Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ twĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnyenda. Korwo nĩ thĩ ĩno ĩkũragio ndingĩrĩ muoyo, ona korwo nĩ thũ ikũragio ndingĩakinyĩria mathaa maya. No nĩ thengiũ Ngai nĩ kũhotanĩra ngoro ĩno. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega nĩ kũhotanĩra mwĩrĩ ũyũ. Nĩ gwatuka Mwathani na twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, we wĩ Ngai. Ndagũcokeria ngatho nĩ gũtũma tuonane na athuri aya, na atumia aya, na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Watũgomithania ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Korwo nĩ Caitani ũkũragio na andũ ake, andũ aya matingĩrĩ woro-inĩ ĩno. Andũ aya matingĩrĩ haha. Andũ aya matingĩrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. No nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, na nĩ tondũ wa thakame gũitĩka mũtharaba-inĩ, Ngai wamahotithia nĩ tondũ wa tha. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa ũhotani. We wĩ Ngai. Niĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia nĩ kũnjĩhokera kuonana na andũ aya hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa kũhotanĩra. Nĩ thengiũ nĩ kũhotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama matarĩ ũthũ na kĩgongona na matarĩ ũthũ na niĩ, na matarĩ ũthũ na andũ aya, kĩrathimo gĩkĩ nĩ kĩmakinyĩrĩre. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa matarĩ ũhinga wa ngoro, na arĩa matarĩ rũitho na rũmena Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Niĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa ririkana ndĩ mũndũ wa methahia maingĩ. No we wĩ Ngai ũthambagia na ũgatheria kĩrĩndĩ gĩtoĩ. Ũtheretie atumia aya andũ ao matoĩ. Ũtheretie athuri aya andũ ao matoĩ. Ũtheretie anake aya na airĩtu ona ciana nyinyi andũ ao matoĩ. Nĩwe warũĩrĩire Joshua rĩrĩa ndaimono ciehandire nĩ tondũ wa gakuo ke magigi. Ũgĩtũmana narua narua naiyũ naiyũ, mũraika akĩharũrũka na akĩaria igũrũ wa gakuo kau. Atĩ gĩkĩ nĩ gĩcinga, ũyũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene, na gĩkĩ nĩ gĩcinga gĩcomoretwo kuma mwaki-inĩ. Mwaki ũcinaga mwĩrĩ ũgathira. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ njũĩ tũkuo tũtũ twĩ magigi twanakorwo natuo. Tũkuo tũtũ twĩ magigi twanatwĩhumba. No Ngai nĩ ũtũĩ. Twanathĩrĩrio ikuũ ũgatũhonokia. Twanathĩrĩrio mĩtino ya barabara ũkanyitĩrĩra ngari citũ. Twanathĩrĩrio ikuũ na mĩrimũ Mwathani ũgatũthara nĩ tondũ nĩwe ũtharaga andũ aku. Twanathĩrĩrio ũru wa mĩthemba o yothe wanaga gũtũkinyĩrĩra, ti itherũ wĩ Ngai, nĩ ndagũtĩĩa mũno. Andũ mananyitana moko Ngai kĩgongona kĩa ma na wanaga kũigua mahoya mao, tondũ wĩtagwo Ngai. Twanageria gwĩkĩrwo X nginya ona TV-inĩ tũkĩhunjio na kũhingwo maitho na kanua, twanaga gũkirĩka. Ũguo wĩ Ngai. Nĩ njũĩ wĩ Ngai. Nĩ njũĩ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na wĩ Ngai ũtarĩ itherũ. Wĩ Ngai ũtahotagwo. Wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ arĩa marĩ ake, tondũ nĩ ũmoĩ kuma kĩhumo kĩao. Nĩ njũĩ kĩhumo gĩakwa gĩtikũgocithagia. Nĩ kĩhumo kĩa polygamous. Nĩ kĩhumo kĩa andũ oru. Nĩ kĩhumo kĩa andũ matagũtĩithagia. Nĩ kĩhumo kĩa andũ manahutio ũgo na ũragũri. No nĩ ngũgũtĩĩa wee ũthuranaga, wee wonire nĩ njagĩrĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, nĩ tondũ ihumo cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu itiarĩ njega. Nĩ ihumo cia polygamous, nĩ ihumo ciahutĩtie mĩthaiga na ũgo na ũragũri, nĩ ihumo ciarutĩte mahu, nĩ ihumo ciekĩte maũndũ manene moru ma kũnyararithia wĩra waku. No we mũrĩithi mwega ũgĩthura mũthuri ũyũ na ũgĩthura mũtumia ũyũ na ũgĩthura mwanake ũyũ na ũgĩthura mũirĩtu, ũguo wĩ Ngai. Na nĩkĩo waririe na mũtumia ũkĩmwĩra reke ciana ciambe irie ihũne, tondũ ti wega kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui. No mũtumia akĩyũmia na agĩkwĩra, ũcio warĩ Mũfenike woimĩte itũũra rĩa Suriata. Akĩyũmia na agĩkwĩra, nĩ njũĩ ndĩ mũndũ mwĩhia, ona kĩhumo gĩakwa nĩ kĩa ũmaraya, tondũ ngui irũgamagĩrĩra ũmaraya. Kĩhumo gĩakwa nĩ kĩa waganu na gĩtigũtĩithagia. No ririkana, ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Nĩ ndagũtĩĩa mũrĩithi mwega, tondũ rũitĩki rũrũ nĩ rwakinyĩrĩire nyũmba ya mũtumia. Rũitĩki rũrũ rũrotũkinyĩrĩra ũtũũro-inĩ witũ, o tũkĩonekaga tũtariĩ ta mũtumia ũcio Mũfenike woimĩte Suriata. Rũitĩki rũrũ ruohonokio rũrotũkinyĩrĩra, we Ngai wa igũrũ. Rũrokinyĩrĩra athuri aya, rũrokinyĩrĩra atumia aya, rũrokinyĩrĩra anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ona niĩ rũronginyĩrĩra rũitĩki rũrũ. Tondũ rũitĩki rũrũ rwakinyĩrĩra mũtumia ũyũ Mũfenike ũyũ woimĩte Suriata, kiugo kĩa Ngai kiugaga akorire mwana akomete na emuohore. Akoima kĩoho-inĩ kĩa ndaimono, akoima kĩoho-inĩ gĩa Caitani, tondũ nyina nĩ athingatire na akiuga nĩ njũĩ nĩguo ndaragwo ta mũndũ mwĩhia, njiarĩtwo nĩ aciari marĩ aganu, nyumĩte kĩhumo-inĩ kĩa ũmaraya, nyumĩte kĩhumo-inĩ kĩa ũgo na ũragũri, ndigaine kwamũkĩra ũhonokio. No noguo Mwathani, na nĩguo Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Nĩ ndaigua atĩ ciana no irekirwo ciambe irĩe, nĩgetha niĩ njoke nyenyũrĩrwo mũgate. No Ngai wa igũrũ nĩ ũrĩ tha, tondũ wĩtĩkio wa mũtumia ũyũ nĩ waũrũthĩrĩirie, na ũgĩthikĩrĩria ciugo ciake ciugo horeru. Icokia ihoreru rĩake rĩgĩgũkenia. We Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, we athamakagĩra ngoro citũ na meciria maitũ, ũkĩigua tha nĩ tondũ wa icokia ihoreru rĩa mũtumia ũyũ, ũkĩigua tha nĩ tondũ wa icokia ihoreru rĩa mũtumia Mũfenike ũyũ oimĩte Suriata. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ithuĩ tũtiarĩ a kũiguĩrĩrwo tha, ithuĩ tũtiarĩ a kuohorwo, ithuĩ tũtiarĩ a kũhonio, ona tũtiarĩ a kuohorwo ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ, ona tũtiarĩ a kuohorwo ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, tũtiarĩ a kuohorwo mĩthaiga-inĩ na ũkaridei-inĩ, tũtiarĩ a kuma cioho-inĩ cia ihumo citũ. No Ngai ũkĩigua tha, tondũ kĩenyũ kĩa ũhonokio kĩrĩa kĩenyũkire kuma metha-inĩ yaku, Ngagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ gĩakinyire thĩinĩ wa ũrĩrĩ wa kana karĩa gakometio ka mũtumia Mũsuriata, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gakĩgĩa na toro mwega, gakĩgĩa na toro ũtarĩ wa gĩthagathago, ũgũrũki ũgĩkoima, gakĩohorwo. Jesu ũkĩgocithia, nĩ woigĩte ndũkanĩrĩrwo wĩ itũũra rĩu rĩa Turo na Sidoni. Ngagũtĩĩa nĩ tondũ ndwahithĩkire, ona rĩu ndwĩhithĩka Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Njiguĩrĩra tha Mwathani, ũiguĩrĩre athuri aya tha Ngai, ũiguĩrĩre atumia na anake na airĩtu tha, no njehererie kĩnyũrũri. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, mũtumia ũyũ nĩ atũrĩte anyũrũrĩtio mũno, nĩ atũrĩte athingatĩte, tondũ nĩ aiguĩte ngumo yaku. No rĩrĩ Ngai, nĩ wamuohorire mũthenya barigici, tondũ wa icokia ihoreru, tondũ wa gũkwĩnyihĩria, tondũ wa gũkwambararia, tondũ wa gũkwĩra nĩ ndaigua na nĩ ndetĩkĩra mũrĩithi mwega. No ona ngui ici, ici ngoroku mũno, ici ihũraga ũmaraya, ici irengithanagio na waganu, nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, reke tũkĩrĩe rũitĩki, tondũ tũtiatarĩtwo thingu-inĩ, tũtiatarĩtwo theru-inĩ, tũtiatarĩtwo ũhoro-inĩ wa ma, nĩ tondũ wa ihumo citũ. No Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twaciarirwo nĩ aciari aganu, twaciarirwo nĩ maithe maganu, maguka marĩ maganu, mbeũ itũ nĩ mbeũ ya waganu. No tondũ wĩ Ngai ũiguaga tha, kĩrĩndĩ no kĩage gũtũiguĩrĩra tha, arĩa twĩtanĩtio nao no mage gũtũiguĩrĩra tha, arĩa tũciaranĩirwo no mage kũnjiguĩrĩra tha, no we nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Ngai, we nĩ ũrĩ ũhotani, nĩ ũkũiguĩrĩra athuri aya tha, nĩ ũkũiguĩrĩra atumia aya tha, anake aya nĩ ũkũmaiguĩrĩra tha na airĩtu aya matatarĩtwo thingu-inĩ, aya mataciarĩtwo wĩhokeku-inĩ, aya mataciarĩtwo kĩgongona-inĩ, aya gũtirĩ ũndũ moĩkaine. No Ngai ũkĩaria ũkiuga ciana ciambĩirie, mũtumia ũyũ athikĩrĩirie akĩmenya ti itherũ mũgate nĩ ũrĩ na mwene, no akĩmenya nĩ ekwĩnyihia, akiuga nĩ ndaigua mũrutani, nĩ ndaigua mũrĩithi mwega, nĩ ndaigua Mwathani wa athani, no nĩ ngũgũtĩĩa mũno ngĩkũririkania ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ nĩ waiguire akiuga nĩ waria wega, ũkiuga nĩ aria wega, no kiuga nĩ aria ma, ũkĩerekeria ũhonio gĩtanda-inĩ kĩa mũirĩtu wake. Erekeria kuohorwo gwitũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Jehova, twehererie thoni, twehererie rũmena, twehererie rũthuro, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũtigũtĩithagia nĩ tondũ tũtirĩ athingu na tũtiaciarĩtwo thingu-inĩ. Tũtigũtĩithagia nĩ tondũ igongona Ngai itingĩhandĩka moko-inĩ maitũ, ona itingĩhandĩka mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tondũ wa ũũru ũrĩa tũgereire thĩinĩ waguo. Kĩgongona gĩaku gĩtingĩonekana thĩinĩ wa moko-inĩ maitũ, ona nĩmĩ citũ itingĩhota kwaria, meciria maitũ matingĩhota gwĩciria, tondũ tũticiarĩtwo thingu-inĩ. No we Ngai wa igũrũ, rũitĩkirwo ũhonokio, reke rũtũkinyĩrĩre, reke rũtũkinyĩrĩre, rũitĩki rwa kuohorwo, reke rũtũkinyĩrĩre. Twehererie nguo ici irĩ magigi, tũtige kunwo thimo, tũtige kuorotwo, tũtige kuonekana, nĩ tondũ nĩ ihumo citũ iraria. Jehova Ngai mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ona ciana citũ tũciarĩte, tũciciarĩire ihumo-inĩ cia mawaganu, tũciciarĩire ihumo-inĩ cia mehia, ihumo-inĩ cia ũkoroku wa ngui, ihumo-inĩ cia ũkoroku wa mawaganu. No Ngai tũiguĩrĩre tha, no tigithũkanie ciana citũ na ruo rũrũ, iria tũciarĩte na mwĩrĩ na thakame, citigithũkanie na ruo rũrũ. Iria tũciarĩte na njĩra ya kĩroho citigithũkanie na ruo rũrũ. Eheria kĩeha gĩkĩ Ngai, eheria ruo rũrũ Mwathani. We ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũtanyũrũragio, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga. Ndigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndigaine gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ tondũ wa mawaganu, nĩ tondũ wa mehia. No rĩrĩ mũthamaki, ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, onao twaiganĩra mũgambo o ũmwe, tumĩte ihumo-inĩ itangĩkũgocithia. Tũreretwo nĩ aciari aganu, matioĩ ũhoro wa ũthingu. Tũciarĩtwo nĩ aciari aganu, matoĩ ũhoro wa kĩgongona, ona matoĩ ũhoro wa kiugo gĩaku. Ti-itherũ nĩ tha nĩcio itũkinyĩrĩire. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani, we waragia kiugo kĩmwe gĩkahotana. Tũtingĩoheka, tũtingĩnyũrũrĩka nĩ tondũ wa ihumo citũ, nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Matua marĩa nduĩte, ndikũinamĩrĩra mĩhianano, ndikũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndikũinamĩrĩra ngumo ya mũndũ, igweta rĩa mũndũ ndirĩinamĩrĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mbara ciothe ciĩ rĩera-inĩ rwa, mbara ciothe ciĩ mawabici-inĩ rwa, iria kũrĩ andũ aya marutaga mawĩra, ona kũrĩa tũrĩ Mwathani, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia meciria maitũ. Ngai ndũngĩtũikia irima we, ona tũgĩikio irima nĩ andũ. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia ngoro citũ, rĩithia ngoro ĩno Mwathani. Ndũngĩmĩthinĩkania, ona ĩngĩthinĩkanio nĩ arĩa mathinĩkanagia. We Ngai wakwa, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩyo yaganaga, ndĩngĩthera ũtamĩtheretie na thakame yaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Igua tha mũrĩithi mwega, gariũrana na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na niĩ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra ũyũ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra wa moko ma andũ aya, gariũrana na arĩa maragariũrana na mĩciĩ yao, gariũrana mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona gĩtheru, we nĩ wĩgocithagia na hiũ iria nduhu. Ithuĩ ririkana tũtiũĩ, ona tũtiamenyete, ona tũtiatarĩtwo ũhonokio-inĩ ũyũ Mwathani. No nĩ thengio Ngai, nĩ thengio wĩ ũthaithagwo ũgathaithĩka, nĩ thengio wĩ ũhoyagwo ũkaheana, nĩ thengio wĩ ũhoyagwo ũkaigua, nĩ thengio we waragĩrio ũgathikĩrĩria. Kĩrĩndĩ no kĩage gũtũthikĩrĩria, athuri no mage gũtũthikĩrĩria, atumia no mage gũtũthikĩrĩria, ona arĩa tũciaranĩirwo no mage gũtũthikĩrĩria, ona arĩa twĩtanĩtio nao ha nyũmba ya mũndũ kĩũmbe no mage gũtũthikĩrĩria. No we ona tũrĩ ehia, twetana gwaku nĩ ũgũtũigua, tondũ nĩ wohagĩra mehia, nĩ ũthambagia magathera, nĩ tondũ wa igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna rĩrĩa rĩrarutĩkire Gethsemane, no roiga wĩra nĩ warĩka. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, ũroheirie arĩa maragũthecire matimũ, ũroheirie arĩa maragwĩkĩrire thũmbĩ ya mĩigua, ũroheirie arĩa maragũtuĩrĩire mata. Ithuĩ tũtituĩte mata kĩgongona-inĩ gĩaku, tũtigwĩkĩrĩte thũmbĩ ya mĩigua Mwathani. Twahoya ũtũrekere, tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega, ũthamake ũthamake nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. We Ngai wa igũrũ, ũhinga wothe Mwathani, rũthũũro rũmena iria andũ aku marĩ nacio twehererie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Arĩa mathugundaga ũũru, thugunda mbara nao, arĩa mathugundaga wega, Kĩrathimo nĩ kĩmakinyĩrĩre. Jesu mũthamaki wa thamaki, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia. Ndũrĩ mũgambo ũtathikagĩrĩria, ndũrĩ thauti ũtathikagĩrĩria. Ona andũ arĩa aganu mũno, ona andũ arĩa ehia mũno, nĩ ũthikagĩrĩria mĩgambo. Nĩ ndagũkaĩra hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra ũndirikane, ngĩkwĩra ũririkane athuri aya, ngĩkwĩra ũririkane atumia aya, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ririkana wĩra ũyũ Mwathani, nĩwe wawambĩrĩirie. Wĩra ũyũ ti marĩtwa ma andũ mawambĩrĩirie, ti ngumo cia andũ ciawambĩrĩirie. We nĩwe wambĩrĩirie wĩra ũyũ. Kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩwe wambĩrĩirie. Wĩra ũyũ wa TV nĩwe wambĩrĩirie. Na gũtirĩ ruo tũrĩte, gũtirĩ thĩna tũrĩte, nĩ watũrĩrĩire mũtharaba-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, gĩthima gĩkĩ arĩa manyuagĩra kĩo, ndũkanareke mahunithie, ndũkanareke mahurunjũke. Ndacokanĩrĩria arĩa othe manyuagĩra gĩthima gĩkĩ, matarĩ na ũhinga ngoro, matarĩ na meciria, ta mũrĩithi ũrĩa ũhete wĩra, ta mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokeire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wehokeire Musa gũikia mũtĩ maĩ magĩe cama, ona ũraganĩte, ona agerete ngero, no maĩ macio makĩagĩra. Gĩthima gĩgĩtuĩka gĩa gũthiĩ na mbere, gĩthima gĩgĩtuĩka gĩa kũnyuĩka maĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ itheru mũrĩithi mwega. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Daudi, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we mũgambo waku matũ maku mathikagĩria mĩgambo ya andũ othe. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũkumia, nĩ ndakũgoca, nĩ ndakwĩnyihĩria, nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria Ngai. We Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, higuĩrĩra andũ aku tha. Arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndamanengera na moko-inĩ maku. Jesu mũthamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, nĩ ũratoranirie mĩtũnda-inĩ, na ũrahũrwo mahũra maingĩ nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno ĩrwaraga, nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno yaganaga. Mahũra maku Ngai, ndwari na mĩrimũ nĩ wĩgocithagia nacio, gũtirĩ kĩndũ ũtegocithagia nakĩo. Gĩkuũ nĩ wĩgocithagia nakĩo, tondũ nĩ ũriũkanagia. Ndarĩria Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ngĩkwĩra ũririkane athuri aya makomete mathibitarĩ-inĩ, atumia aya makomete mathibitarĩ-inĩ, anake na airĩtu na ciana nyinyi aya makomete mathibitarĩ-inĩ, maiguĩrĩre tha Ngai, mahotanĩre Jesu, we mũrĩithi mwega. Ndarekereria hinya wa kũhonania, ona moko maya matarĩ matheru, ona mwĩrĩ ũyũ ũtarĩ mũtheru, nĩ njũĩ nĩ ũkũhonania. Nĩ gũkũgĩa na ũira atĩ nĩ warahũra andũ kuma itanda-inĩ, nĩ warahũra andũ kuma mathibitarĩ, nĩ warahũra arĩa othe marwarĩte, na nĩ wamahonia Ngai. Mĩrimũ ya mehia tũrekere, wonje na wathe tũrekere, twehererie nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndanengera na mawĩra ma atumia aya, na athuri na anake na airĩtu. Jehova mũrĩithi mwega, angĩ no kũnyarirĩka maranyarirĩka, matarĩ na mawĩra. Ndarathĩra andũ aya mawĩra, mamacarie na mamethe, na magĩe na mawĩra mena kĩguni. Arĩa nao marĩ mawĩra-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ waya ũhete wĩra, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega nĩ tondũ waya matarĩ mawĩra. Nĩwĩo marĩithagia, nĩwĩo mamenyagĩrĩra, nĩwĩo matungataga. Ũprovaindaga tondũ wĩ Ngai, ndũprovaindaga tondũ andũ me mawĩra-inĩ ona kana me mabiacara-inĩ. Ũprovaindaga nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ona arĩa matarĩ wĩra no marĩaga na makanyua, no marĩhaga nyũmba, ciana no ithomaga. Ti itherũ we wĩ Ngai. Tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa igũrũ kĩrĩa kĩrainamĩrĩirwo nĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe inya iria i muoyo maroiga gũthera gũthera nĩwe. Johana aratumũra kanua aroiga ti itherũ we nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Naruo rwĩmbo rwa igũrũ rũracenjia. Athuri arĩa 24 maraina rwĩmbo rwerũ, maraina rwĩmbo rwa ũhotani, rwĩmbo rwa kĩrĩkanĩro kĩerũ ũrarwĩkĩra nĩmĩ-inĩ ciao. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, wĩ ũgocagwo, we wambararagio, wĩ ũtĩagwo, nĩ ndakũgoca mũno. Nĩ thengio Jesu, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtorania. Nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mathaa maya. Tũigue mũgambo waku Ngai, tũigue kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, tũtegũthikĩrĩria matũhũhũ ma andũ, tũtegũthikĩrĩria ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga, tũthikĩrĩrie ũrĩa wĩ ũroiga. Nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, ndũtoragio mbara nĩ mũndũ. Tondũ Mikaeli arahũkire agĩũkĩrĩra ndamathia ya hĩa 7 hamwe na araika ake makĩmĩtoria, na igũrũ rĩkiuga kũrĩa thĩ nĩ kwagĩa na thĩna. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũgĩra, tondũ araika aku matitoragio, araika aku matihotagwo nĩ mbara. We ndũtoragio, nĩ ũrũaga mbara ciothe. Jesu kĩgongona gĩtheru, tũrĩithie no tũmenyerere, tũrĩithie no tũtungate, nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ndamanengera na moko-inĩ maku, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Ndamanengera na moko-inĩ maku. Arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ yao, Jehova mũrĩithi mwega, marĩithio matungate no mamenyerere, maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, na ũiyũrĩrĩrie moko mao na indo iria kũiyũrĩrĩria citikae kũharaganio nĩ ndaimono, citikae kũharaganio nĩ caitani, citikae kũharaganio nĩ ũrĩa mũũru. Ndaria kĩrathimo arĩa mendaga kũnjigua na matendaga othe nĩ wĩra wa moko maku, wĩgocithie nao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Arĩa manyendete na arĩa matanyendete nĩ wĩra wa moko maku, wĩgocithie nao. Arĩa mendete kĩgongona gĩkĩ na matakĩendete othe nĩwe ũmbĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa aganu na arĩa athingu othe nĩ andũ na nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti itherũ we wĩ Ngai, ti itherũ we wĩ mũrĩithi mwega, ti itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti, ti itherũ we nĩ ũrĩ hinya. Arĩa mathĩkaga na arĩa matathĩkaga othe nĩ ũmakuĩrĩire mũtharaba igũrũ, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai wagĩrĩire magongona mothe marutĩtwo ma kũharagania wĩra ũyũ, mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ, mĩcemanio ĩngĩcemanio, nĩ ndĩmagĩire kĩene, nĩ ndĩmĩagĩire kĩene nĩ tondũ wa authority ĩrĩa ũhete. Kwa ihinda rĩrĩ Ngai ũnjĩhokeire kĩgongona, reke igũrũ rĩkaria, reke igũrũ rĩkarĩrĩria wĩra waku mũthamaki wa thamaki. Jesu mũthamaki mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũrĩithi mwega, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno. Tũtingĩriganĩrwo nĩ ciana citũ. Wĩ ũgarũraga ngoro, garũra ngoro cia ciana citũ, garũra meciria ma ciana citũ, ikwĩhoke na igũtĩe. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Majebitha itũ maririkane, ciana citũ cia mwĩrĩ na thakame ciririkane, ciana citũ cia kĩroho ciririkane, rĩtwa rĩa Ngai nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ũhotani nĩ waku, thayũ nĩ waku. Magongona mogo na ũragũri marutĩtwo nginya ũnogo wa kĩroho na ũragũri wa kĩroho wothe nĩ ndawagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũtacenjagia, Wĩ Ngai ti itherũ, wĩ Ngai mũthemba mwega, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani. Riri nĩ waku, ũhotani nĩ waku, ngumo na ũgoci igũcokerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo ĩ, gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria ĩ, meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo ĩ, gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria ĩ, meterere o Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhe, Ngai atwĩtĩkĩria na Ngai atwĩhokera gũkorwo twĩho thĩinĩ wa programu-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ, ũtungata wa Ngai witũ ũrĩa tũrekereirio niĩ nawe nĩ Mwathani. Nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ na hinya wa Ngai, na niĩ ndatinda na thayũ na hinya wa Mwathani, na ndatinda ndeithĩtio nĩ Ngai mũno. Rekei tũhoe na nĩgetha tũtherie gĩikaro na tũkĩamũre, tũingĩre ũtungata-inĩ witũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ngai tondũ wa ũtugi waku ona nĩ tondũ wa tha ciaku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũnyitanĩire nao ũtungata ũyũ ũtũhete. Kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe, nĩkĩo twetereire gĩtũrute na gĩtũthomithie. Nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na ti itherũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Na tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai, tũra wĩ mwĩhokeku njĩra-inĩ citũ. Mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ wĩ mwĩhokeku, Ngai wakwa Mwathani wakwa ũtungata-inĩ witũ wĩ mwĩhokeku, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ rĩrĩa tũkwaria, rĩrĩa tũkuga, rĩrĩa tũkũhoya, ona rĩrĩa tũrahunjia, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ, na ũgatwarana na ithuĩ na ũgatũmenyerera. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩtĩkia ũhotani na hinya nĩ waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndoka Ndĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte. Natũraga njoya njoyaga iromo ũtahana wa Elikana, ndarĩraga ũtukũ na mũthenya, narĩkorwo Ngai wandirikana. Taroreire ndĩmũririkane, nĩndĩgwatĩire Samueli wakwa. Ndĩracoka kĩgongona-inĩ gũka kuuga nĩ wega, tondũ kwaria ma ndĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte. Natũraga nyũrũragio nĩ Penina nĩ tondũ wa wĩra ndarutaga, ndambataga kĩgongona o mũthenya kũruta igongona rĩakwa, kũhura itĩ gũita maĩ, gũthambia cioro na gũtheria. Nĩndanyũrũririo kwa ihinda no ndiakuire ngoro nĩ gweterera. Taroreire ndĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte. Ndĩracoka kĩgongona-inĩ gũka kuuga nĩ wega, tondũ kwaria ma ndĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte. Kĩrĩa kĩgongona kĩrandirikanire, ndĩranire ta Moridekai, mũthamaki wakwa akĩagithio toro, akĩhumbũria ibuku rĩa kĩririkano, agĩthoma ũrathi warathĩtwo ũhoro wakwa nĩ Ngai. Nĩkũnjĩhokera kĩgongona na nĩekũnjitĩrĩria maguta. Tarorei ũrathi nĩ mũhingu, nĩkĩo niĩ ndacoka kĩgongona. Ndĩracoka kĩgongona-inĩ gũka kuuga nĩ wega, tondũ kwaria ma ndĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte. Ndĩracoka kĩgongona-inĩ gũka kuuga nĩ wega, tondũ kwaria ma ndĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte. Ndĩracoka kĩgongona-inĩ gũka kuuga nĩ wega, tondũ kwaria ma ndĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte. Haleluya. Mwathani Arogocwo mũno. Andũ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, no ĩyo ĩrarorwo, no ĩyo ĩrathiĩ na mbere na gũthondekwo. Kwĩna technical team ĩrathiĩ na wĩra ũcio na mbere, na nĩ njũĩ makĩrĩkĩrĩria no mũgũtuona na mũtikaigue mwĩna thĩna. Mĩtambo rĩmwe nĩ ĩthiaga ũguo ĩgatharũka meciria, tondũ ĩhana mũndũ, ĩkanoga, na no ĩbataraga gũthaithwo rĩmwe. Rĩu nĩ gũthaithwo ĩrathaithwo, ĩrorwo ũrĩa ĩgũgĩikara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno nĩ tondũ wa kũũmĩrĩria na gũkirĩrĩria na gweterera, na no tũragĩtĩkia no tũkũnyitĩkana bũrũri ũyũ wĩ wothe, na kũrĩa guothe Ngai witũ ekwenda tũkorwo tũgĩithĩrania nĩ tũgũithĩrania. Ũguo mũtikaigue mwĩna thĩna, na andũ nĩ mahũrĩte thimũ mũno kũria nĩkĩ nĩkĩ, tondũ kuma ira nĩ ĩkoretwo na thĩna, na no ĩrathiĩ na mbere na gũkĩrorwo, na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra kwa hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩretĩkia nĩ tũthomete maũndũ maingĩ, na rĩu twĩ thĩiniĩ wa marĩtwa marĩa twĩtagwo, na nĩmo mamwe ma marĩa marehete hinya mũingĩ mũno thimũ-inĩ, ciũria nyingĩ, na andũ kwaga kwĩĩtĩkia. Na ũndũ ũrĩa ũramakia mũno nĩ kuona andũ marona ta matangĩteithĩka, na andũ magakorwo na nganja, andũ magakorwo, he mũndũ ũnjũririe arĩ kũ mĩaka ĩyo yothe tuĩke rĩu atĩ nĩguo arataũkwo nĩ maũndũ marĩa meho. Ihinda rĩakinya nĩrĩo Ngai witũ atũmaga maũndũ mothe magĩrĩre na magacĩre. Andũ aingĩ nĩ magerete mũno mũno mathĩna-inĩ maingĩ na maruo-inĩ maingĩ nĩ ũndũ wa families, aciari makagererio nĩ ciana, ciana ikagere, aciari makagereria ciana, ruo rũu rũgoka rũnenehete rũnenehete mũno, o nginya ũgakoraga nĩ kũrĩ na mĩario mĩũru ĩrario gatagatĩ-inĩ ka mũciari na mwana. Na no ũiguaga irumi, ona kaba itangĩagũciarire, kaba itangĩagũtuire ng'ania, we nĩ wetũkirie, ndwatũkirie andũ anyu. Maũndũ macio mothe andũ nĩ makoretwo namo. Na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ ahotanaga, na ngetĩkia Ngai nĩ agitagĩra, na Ngai nĩ acenjagia, na Ngai akagarũrũka. Na Ngai ndagarũrũkaga, we ũkagarũrũka. Mwathani arogocwo. We ũkagarũrwo, ũkagarũrũka, tondũ Ngai ndagarũrũkaga. Ngwendaga twĩcirie ũhoro wa mũndũ wetagwo Paũlũ na Baranaba. Paũlũ na Baranaba hĩndĩ mathire makĩruta wĩra makĩonwo ta me Ngai, nginya andũ makĩambĩrĩria kuga ici nĩ Ngai tũharũrũkĩire gũkũ, na nĩ marutĩte wĩra warĩ mũritũ. Na nĩ ũthiaga ũgakoraga thĩinĩ wa itũra rĩmwe, tondũ itũra rĩmwe no ũkore nĩ gĩcagi, kwĩna rĩtwa rĩmwe. Ũgakoraga kwanyu mũciĩ, guka wanyu arĩ na atumia atano, marĩ na mũgũnda, nĩ makĩte hau, ũrĩa mũkũrũ ũrĩa mũnyinyi, ciana ciao igaka hau. Rĩu gũkoragwo na okorwo nĩ Kamau, gũgakorwo kwĩna Kamau A nginya D, Kamau A nginya Z, Kamau wa ng'ania, Kamau wa ũ, Kamau wa ũ, Kamau wa ũ. Ona ũngĩtana Kamau wĩ mũtĩ igũrũ, kũngĩtĩkwo nĩ andũ aingĩ. Na nĩ ũkoraga andũ acio maracaba ũndũ-inĩ ũmwe, nĩ ũkoraga andũ acio maragerera ruo-inĩ o rũmwe, na ũgakora andũ acio mena thĩna ũmwe. Na nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo kũiganĩra thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkoraga nĩ kũrĩ mũndũ ũraiganĩra tu nĩ kamũgate nuthu, ũgakora nĩ kũrĩ mũndũ ũraiganĩra tu nĩ kamũtu kamwe ka ngima karĩa arona o mũthenya. Tũtibatiĩ gũkorwo twĩ level-inĩ ĩyo. Harĩa ũkinyĩte ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩiganĩra ho, nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩenda gũthiĩ na mbere igũrũ rĩa ũguo ũrĩ. No ũkorwo nĩ ũraiganĩra nĩ mũcara ũcio waku kana mbeca icio ciaku, no no ngwĩre ndũkaiganĩre nĩcio, tondũ kwaya gũkorwo nĩ mĩgwate wanyitirwo no ndũmenyaga, nĩgetha ũiganĩrithio level-inĩ ĩrĩa ũtangĩkĩra andũ a nyũmba yanyu. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩra Ngai agũcenjerie nginya muonere wa maũndũ, muonere wa mbeca, mwĩkĩre wa maũndũ. Andũ aingĩ manyitaga mbeca marĩha bills, ũhoro ũcio ũgathira, mũndũ ndangĩona nginya ona ciringi 5 cia gũ-save, na nĩ kũringana na ũrĩa thĩ ĩhana na ũrĩa gũtariĩ. No andũ arĩa marĩa Ngai na andũ arĩa maramathia Ngai na mana roho, gĩa kũrĩa matigũ strain makĩona, gĩa kwĩhumba mũtigũ strain mũgĩcaria, ona mbeca cia mahũthĩro mũtigũ strain mũgĩciona, ona cia gwĩka maũndũ marĩa marĩ na bata mũno, Ngai witũ nĩ ekũrekereria nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru ũrĩa wĩ wake. Ta rĩu nĩ kũrĩ andũ mambagĩrĩria gũkomba rũciũ marĩhwo ũmũthĩ, na nĩ ũgwati tondũ mbeca ici itinathiĩ na ciumia, ona ciumia 2 kana kiumia kĩmwe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ egũtũteithia, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotanĩra, na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ tũkĩũhĩgaga na tũkĩmenyaga maũndũ marĩa me thĩiniĩ mũno. Nĩ kũrĩ andũ tũhoire nao ũmũthĩ, bamĩrĩ tũhoire nayo, bamĩrĩ ĩ bũrũri wa Amerika, mũtumia na mũthuri mahetwo ũikaro nĩ andũ makinyĩte level ya kwaga kũhota nginya ona gũcoka na gũkũ, na rũgano rwao ti rũhũthũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ rũritũ. Nĩ mumagaraga mũndũ agathiĩ akerigwo, mũtumia agathiĩ akerigwo, mũthuri agathiĩ akerigwo, mũgatuĩka andũ a gũteithio, na nĩ ũgwati tondũ o erĩ maingĩrĩire ndawa cia kũrebia, mũndũ agatigana na maũndũ maritũ mũno. Na nĩ family very young, nĩ family nyinyi, arĩa tũretĩkia magĩrĩire gũkorwo marĩ ita-inĩ rĩa gũtaha thahabu na betha. Na ndoiga ita-inĩ rĩa gũtaha, menya onawe kũringana na level yaku na age yaku, bũrũri-inĩ ũcio ũthiĩte, ũthiĩte gũtaha tondũ ũthiĩte kũmatha. Na wa ũkĩmatha wĩ imathĩro-inĩ, menyerera mũno ndũkae kwanangwo nĩ ndaimono, ũmenyerere mũno ndũkae kwanangwo nĩ caitani, tondũ magongona ma bũrũri ũcio nĩ magwetereire, culture ya bũrũri ũcio no ĩgwetereire, na kũrĩ ona ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũthiaga na mbere o bũrũri-inĩ o bũrũri-inĩ, na kũrĩ ona mĩkĩre ya maũndũ ya mabũrũri macio. Nĩ thaa nyingĩ mũno andũ maumĩte gũkũ nĩ green card, magacoka mathiĩ kũrĩa makerigwo, makaga gwĩtaũkwo, makanangwo nĩ caitani na njĩra nditũ mũno, na Ngai witũ nĩ egũteithia andũ ake nĩgetha memenye. Na rũgano rũrĩa ruma ho, tondũ nĩ mũndũ ũrama-connect-ire tũkĩaria ũhoro wa marĩtwa, nĩ rũgano rũritũ mũno, tondũ kĩrumi Gĩta confirmĩirwo igũrũ kĩ hinya, gĩkonfirmĩirwo matu-inĩ nĩ kũnina kĩninaga. Rĩrĩ rĩngĩ nĩ kwangangia kĩangangagia mũndũ, nĩ kũhũmia kĩhũmagia mũndũ, gĩetereire confirmation. Bwana asifiwe sana. Mwanake ũcio anjĩrire kiugo kĩritũ mũno, atĩ we rĩrĩa onire nĩ arĩa green card mena mũtumia wake, na nĩ mahĩtanagia na aciari nĩ ũndũ wa mũtumia ũyũ, nĩ agũthire ithe rũhĩ agĩthiĩ. Kĩmũtha rũhĩ rwega rwa njamba we, rũhĩ anjĩrire agũthire ithe rũhĩ akĩgwa, na mararoka gũthiĩ rũciũ, na akĩmwĩra rĩu nĩ ndakwehereria mũtumia ũyũ tũrago mũmenaga mwĩna mami, nĩ twathiĩ. Ona matioimagaririo. Bwana asifiwe sana. Ndamũgũthire rũhĩ tondũ nĩndĩramenya ndĩraingĩra ndege hwaĩ-inĩ ũcio. Ndiamenyaga, ndiataũkĩtwo atĩ Bwana asifiwe sana. He kiugo kĩha gĩtaranyitĩkĩka wega, no ũguo nĩguo ekire, tondũ na tũkĩaria na thimũ nĩguo, na agagĩciria athi kũrĩa nĩ ekũgĩa na thayũ, no thayũ ũkĩaga, gĩkeno gĩkĩaga, kĩrumi gĩtiũragĩrwo ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩũĩ kĩrumi nĩ gĩgũkinyagĩra nginya wĩ mbĩrĩra, nĩ gĩgũkinyagĩra nginya ona ũkuĩte. Na ciana citũ na andũ arĩa mena ciana gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na ciana iria iroimagara, gũtirĩ kĩndũ kĩrahingũra njĩra ta kĩrathimo na wendo mũingĩ. Ũyũ eciragia athiĩ Amerika ndangĩkinyĩrwo nĩ kĩrumi kĩa Ngai kuo, na rĩu nĩ ũikaro maraheo nĩ mũndũ wa itũra rĩao, mũndũ ũmoĩ, na nĩ ruo kũringana na ũrĩa mũthuri ũcio ekũndaragĩria, nĩ maikarĩte, ndikĩũĩ kũu gũthiaga atĩa, nĩ maikarĩte street-inĩ, maũndũ maingĩ moru, makeingĩrania na ndawa cia kũrebia, matindaga itindo-inĩ icio, na nĩ mũthuri na mũtumia. Bwana asifiwe sana. Ciana ona iria moigĩte nĩ mekũgĩra mathiĩ na kũu, o mũthuri ũcio watigire athinĩkania na ikobi nowe ũciroraga. Wĩmũgũthe ikobi na ũrore mwana ũkĩendaga na ũtekwe, tondũ ndũrĩ ũndũ ũngĩgĩka. Ũguo nĩ kũrĩ na mathĩna maingĩ, na andũ nĩ metĩkĩrĩte kwĩyaria mũno mũno mũno, na ũndũ ũrĩa ũngegirie nĩ atĩ o ũguo mũthuri ũcio agũthirwo rũhĩ noguo agũthĩte ithe, na nĩ acokire agĩtarwo nĩ anake a rika rĩake, na agĩthiĩ makĩaria na ithe, makĩheranĩra mũno, makĩrĩranĩra mũno, tondũ no mwanake wake wa mũmwe, ona ũyũ no mwanake wake wa mũmwe, acio angĩ nĩ airĩtu. Bwana asifiwe sana. Ũguo arora ũkona kwĩna thĩna wĩkuo, na nĩ wega tũgĩthome nĩgetha rĩrĩ Ngai atũcenjerie marĩtwa. Marĩtwa maitũ nĩ moĩkaine na njĩra ĩtarĩ njega, marĩtwa maitũ nĩ moĩkaine na njĩra nditũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Na ndigũthoma message ingĩ nyingĩ, no he message ingĩ ĩ haha ndatũthome. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ madamu ũranjĩra Anemĩtwo anti yake na anti ũcio wake nĩ athuaga nĩ warĩ kĩrema. Atĩ no nĩ arumirwo nĩ tatawe ũyũ. Ũguo rĩ, roho wa kũnũha wĩ nĩmĩ-inĩ cia andũ. Roho wa kũruma wĩ nĩmĩ-inĩ cia andũ. Tondũ tata wao nĩ athuaga gũciarwo ena thĩna wa kũgũrũ. Rĩu eraga airĩtu arĩa othe matuo we matigũikara marĩ athaka we akĩonje. Ũmwe agũire na baithikiri, agĩthecwo nĩ waya ya baithikiri, gũgĩtuĩka kũgũrũ kũu nĩ gũkũrengwo, nĩ kwabutha mũno. Ũyũ nake rĩu ũrandĩka arandĩka akoiga atĩrĩrĩ, niĩ ndegũthire na ithanwa ngĩatũra rũkũ ngĩgũtha ha mũthirimo, thĩna ũkĩingĩha kũgũrũ gwakwa gũkĩrengwo. Ũguo ithuothe nĩ tũthuaga ta tata ũyũ tũtuĩtwo. Na ithuĩ rĩ, twaciarĩtwo tũrĩ agima, we aciarĩtwo e kĩonje. Rĩu agakĩnjũria roho ũcio nĩ ũrĩkũ? Roho ũcio nĩ roho wa kĩũnũhu. Roho ũcio nĩ roho wa kũũraga. Bwana asifiwe sana. Na maroho maya mekuo ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ ũgwati kũnũhĩra your sister mwana wake, kũnũhĩra your brother mwana wake. Bwana asifiwe sana. Na ũcio nĩ ũndũ mũritũ mũno, ũcio naguo nĩ njiguire na marĩ o muoyo, tata wao arĩ o muoyo, o marĩ o muoyo, no nĩ marĩ thĩna wa magũrũ, ũkoragwo othe nĩ marathua. Na mathuaga o kũgũrũ kũrĩa tata wao akoragwo e muonju. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rĩu maranjũria mangĩcenjia rĩtwa rĩrĩ kana maũndũ no makĩagĩre. Ngai nĩ Ngai na kũringanaga na wĩtĩkio wa mũndũ tondũ gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgera. Gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgera na gũtirĩ ũndũ Ngai witũ aremagwo. Hena message ĩngĩ ngũroraga haha ĩ, kana nĩ ĩno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ah, tiyo ĩyo, ĩyo nĩ ya ngatho. Thaa ici twĩ gĩthomo-inĩ kĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mũtumia wĩ haha ũhikĩte mũciĩ na mũciĩ ũcio agĩthiĩ agĩkora nĩ wa magongona maritũ. Akĩrwo andũ arĩa mahika gũkũ rĩ, nĩ kũrĩ magongona marĩa marutagĩrwo, na nĩ kũrĩ mbũri ĩrĩa ĩthĩnjagwo, na nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mekagwo. Akĩmera rĩu rĩ, mũthuri wakwa nĩ oĩ maũndũ maya? Akĩrwo ona nĩwe wĩkaga maũndũ macio, nĩwe twĩhokeire wĩra ũcio ithuĩ nĩ tũkũrire tũrĩ aciari. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũyũ anjĩrĩte erwo ũguo arũgamĩte onire nduma ĩtukanĩte na ũtheri akĩona thakame ĩtukanĩte na maĩ maũndũ marĩa onire akĩrigwo kana icio nĩcio ciĩtagwo marundurundu kana nĩ thiũrũra kana nĩ atĩa. Akĩrwo mũthuri waku maũndũ macio nĩwe wĩkaga gũkũ, ona atumia brother ciake nĩwe ũrutĩire magongona macio. Tondũ nĩwe ũthĩnjaga, tondũ nĩwe mũkũrũ, nĩwe anga ndiũĩ, anga nĩwe anga kĩ ndikĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũcio akiuga nake kwao nĩ kũrĩ magongona marĩa marutagwo nĩ mamu wao na baba wao na cũcũ wao, atĩ bamĩrĩ ĩyo ĩgĩkena mũno, ĩgĩkena gĩkeno kĩarĩ kĩnene mũno. Aigua nake nĩ marĩ na magongona mao mekũruta, no matiamenyire mũirĩtu nĩ mbara arahũthia. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa igongona agĩthiĩ akĩaria na aciari ake, agĩkĩmera kũrĩa arathire ũrĩa kũhana na ũrĩa arerwo, noguo we tiguo etĩkĩtie. Mũthenya wa igongona agĩrirwo hau nĩ brother yake. Mũthenya ũrĩa kwaharĩrĩirio gũgetwo athuri, gũgetwo atĩa, akĩgĩrwo hau nĩ brother yake na aciari ake magĩthiĩ nake. No rĩu thĩna rĩ, nĩ akĩrĩ na nda, kana o kĩrathimo nĩ akĩrĩ na nda. Rĩu ekũragia atĩrĩ, mwana ũyũ no abuate maũndũ maya ma gukawe? Bwana asifiwe sana. Na nĩ mwana mũnene. Hĩndĩ ĩyo ũyũ aroria mwana ũyũ ũrĩa ena mĩaka 21. Ũguo nĩ mahinda ma tene. Mĩaka 21 mĩthiru na ithe ti mĩaka mĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Akĩũra, na ndirakiuga mũkĩũre mĩciĩ ya atumia na athuri, akiuga kaba kĩhiko gĩikare. Na gatagatĩ-inĩ ga atumia arĩa othe mahikĩte kũu mũciĩ ũcio, ekũnjĩraga othe tondũ nĩ akĩiguaga agakunya mahiga, gũtirĩ ũtakuithĩtie first born. Gatagatĩ-inĩ ka arĩa othe mahikĩte kũu, gũtirĩ ũtakuithĩtie first born. Mwana wothe wa mbere wa mũciĩ ũcio, gũtirĩ kũndũ gũtathikĩtwo mwana. Ekũnjĩra rĩu nginya guka wa kũu rĩ, nĩ atengire mũgũnda ta ĩka ĩmwe na nuthu wa kaburi. Ariũ na ithe witũ, maũndũ maya mothe maragio nĩgetha twĩke atĩ, nĩgetha tũmenye na nĩgetha tũtaũkwo, nĩgetha tũigue maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Bwana asifiwe sana. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio nĩ ekire wega nĩ kũra kana nĩ kuma kĩhiko-inĩ kĩu? Na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, ndarĩ na mũthuri, arerete mwana wake ũguo mĩaka ya 21 na ndarĩ ongerera ũngĩ, na rĩu nĩ arakĩenda mũthuri. Ũguo ũngĩona handũ hena mũthuri, handũ handĩkĩtwo man for sale, ndĩna atumia atatũ marenda athuri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, reke tũingĩre thĩinĩ wa Atũmwo 14, twambĩrĩrie harĩa kamũraini ka inyanya. Twambĩrĩrie harĩa kamũraini ka inyanya. Ũcio orire biũ, nake anjĩra, anjĩrĩte niĩ ndirĩ ndona mũthuri kuma hĩndĩ ĩyo, ndiũĩ kana nĩ kuohwo ndohirwo, na mwana wakwa ona ndamũtua ndiamũtuire guka ũcio, no rĩu tondũ thakame nĩ ya kũu rĩ, ekũragia kana no ĩmũbuate. Nĩ acenjirie rĩtwa na akĩmenya ndegũtua ithe, egũtua brother yake ũrĩa mũkũrũ, na makĩiguanĩra ũguo na aciari ake. Bwana asifiwe sana. Tondũ hihi wa maũndũ magĩtiganĩte, niĩ ndiũĩ ũrĩa makĩonire kana ũrĩa magĩcirire. Na ciana iria ciothe ituĩtwo mũthuri ũcio nĩ ikoragwo ciĩ nyonju maũndũ, nĩ irĩ maũndũ itigĩtie. Nĩ wa andũ arĩa Kũherethu oigĩte maciarirwo matariĩ ta matarĩ akinyu. Nĩ Kũherethu warĩtie ũhoro ũcio, na nĩ mũndũ warĩ mũũgĩ mũno. Na maũndũ mangĩ haha wandĩkagĩrwo ũkaigua nĩ maritũha, no mwana wake nĩ mũgima, nĩ mũũgĩ, nĩ arutaga wĩra na ekĩo mũno, na endete nyina mũno. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndwakĩona hena hinya wa gũcenjia rĩtwa? Githĩ ndwakĩona hena hinya wa gũtigithũkania mwana ũyũ na mũciĩ ũrĩa? Na no tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkĩigua maũndũ mangĩ, tondũ makoragwo na andũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Atũmwo 14 kamũraini ga kanana, nakuo kũu Lusitera nĩ gwaikarĩte mũndũ ũtaahotaga gwĩtwara na magũrũ, na atũire e gĩthua kuuma o kuuma aciarwo, na ndarĩ etwara o na rĩ. Ũcio nĩ atĩtĩrithio wega nĩgetha ũnyite ũyũ ti accident onete, ũyũ ti mũtino wa barabara onete, ũyũ nĩ kuonja onjete. Aciarĩtwo e gĩthua, aciarĩtwo e kĩonje, na maandĩko maroiga ndarĩ etwara ona rĩ. Ũguo rĩ, mũndũ ũyũ ũtarĩ etwara rĩ, nĩoĩkaine wonje wake nĩ andũ a itũũra, nĩ andũ a bũrũri, thukuru, thibitarĩ, kũndũ guothe nĩ kuoĩkaine mũndũ ũcio aciarirwo e kĩonje, mũndũ ũcio ndarĩ etwara, na mũndũ ũyũ rĩ, atũrĩte e gĩthua kuma o aciarwo na ndarĩ ahota gũkinyũkia. Githĩ ndwaigua ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩatarĩria wega? Githĩ ndwaigua ũrĩa kĩra analyze mũndũ ũyũ wega? Mũndũ ũyũ nĩ kĩonje, mũndũ ũyũ nĩ gĩthua, kuma o aciarwo, ndarĩ etwara, ndarĩ athiĩ, atũrĩte ũguo. No rĩrĩ, nĩkĩo ndoiga gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩhota, na gũtirĩ wĩra Ngai atangĩruta. Atĩ mũndũ ũcio thĩinĩ wa kamũraini ga kenda, mũndũ ũcio nĩ aiguire Paulo akĩaria, nake Paulo akĩmũkũũrĩra maitho, na ona atĩ nĩ aiganĩtie wĩtĩkio wa gũtũma ahonio, akĩmwĩra na mũgambo mũnene atĩrĩ, ta rũgama wĩtiire na magũrũ maku. Nake akĩgũthũka, akĩguthũka, agĩũkĩra, agĩĩtwara. Akĩguthũka, kũguthũka nĩ gũkĩra o rĩmwe. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa Paulo amũrorire akĩmũkũrĩra maitho, akĩona mũndũ ũyũ ena wĩtĩkio mũingĩ mũno, tondũ nĩ aiguĩte Paulo akĩaria, nĩ aiguĩte ũrutani wa Paulo nĩ wahunjĩte kũndũ kũingĩ na kũndũ guothe. Na gatagatĩ-inĩ ka ũrutani-inĩ ũyũ wa Paulo, mũndũ ũyũ agĩtĩkia, mũndũ ũyũ akĩmenya na agĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Paulo amũkũrĩra maitho akĩona nĩ akinyanĩirie ithimi cia wĩtĩkio wa kũhonio. Ĩ nĩ mũĩ, roho wa kũhonania ndũkoragwo ũigĩtwo thitoo. Wĩtĩkio witũ nĩguo ũkoragwo wĩ thitoo. Roho wa kũhonania ndũkoragwo arĩ ũrĩ ũgeni-inĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo ũgeni-inĩ, tũkoragwo na maũndũ maingĩ tũnyitanĩirie. Ũguo ona ũhoro wa gwĩtĩkia ũkoragwo wĩ mũtingiaru thĩinĩ witũ. Ũhoro wa gwĩtĩkia ũkoragwo wĩ kũraihu mũno na ithuĩ. Ta rĩu andũ aingĩ matiĩtĩkagia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ, na ũhoro wa hinya wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Andũ aingĩ matiĩtĩkagia. No andũ aingĩ arĩa maigania wĩtĩkio nĩ mamũkagĩra kĩama. Bwana asifiwe sana. Tondũ Paulo nĩ kũgũthũkĩra agũthũkĩire mũndũ ũyũ, maandĩko maroiga akĩmwĩra na mũgambo mũnene, akĩmwĩra rũgama wĩtiire na magũrũ maku. Nake akĩgũthũka, akĩguthũka, agĩũkĩra, agĩĩtwara. Bwana asifiwe sana. Haya, nĩ kũrĩ itũũra ũthiaga, na hau nĩho ngwendaga twarie ũhoro wa matũũra, ũgakoraga mĩgũnda ĩrĩa ĩ kũu guothe itũũra rĩu nuthu yayo rĩ, nĩ ya gũtunyanwo. Ũkaingĩra tĩri-inĩ wa gũtunyanwo. Nĩ kũrĩ itũũra ũthiaga ũgakoraga itũũra rĩu rĩ, ciana nyingĩ rĩ, nĩ iraita rũta kana mena ulemavu wa mũthemba. Kũiga itũũra rĩrĩ ndiũĩ nĩkĩ rĩekire. Gwĩ cionje nyingĩ, itũũra rĩrĩ ndiũĩ nĩkĩ rĩekire. Rĩ ciana ita, ihana itariĩ iria kũherethio arĩtie ũhoro wacio ihana ta itarĩ nginyu. Ciana ciĩna mawathe matiganĩte itũũra rĩmwe. Na nĩ kũrĩ itũũra rĩngĩ ũthiĩ ũgakoraga andũ itũũra rĩu me gĩko, athuri aingĩ arĩa me kũu me gĩko, ũkona mũndũ ũcio ena gĩko nginya magego, nginya maitho, nĩ gĩko kĩrĩa gĩ itũũra rĩu. Nĩ kũrĩ itũũra rĩkoragwo rĩhana ta rĩhũrĩtwo na wonje, nĩ kũrĩ itũũra rĩkoragwo rĩhũrĩtwo na waganu, nĩ kũrĩ itũũra rĩkoragwo rĩhũrĩtwo na ũici. Nĩ tũkũmenya nĩ thĩna ũrĩkũ ũcio ũkoragwo matũũra-inĩ macio. Na nĩ kũrĩ itũũra ona ũngĩgeria gũkĩria rĩtingĩũkĩra, rĩtũũraga ũguo. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, wonje ũyũ nĩ woĩkaine thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, na andũ aya matirĩ maigua Ngai, matiũĩ Ngai, no nĩ moĩ kwĩ Ngai, na nĩkĩo mĩario ĩrĩa mekwaria haha nĩ ũkũmĩigua, ũmenye itũũra rĩu rĩarĩ na wathe warĩo, na ũmenye itũũra rĩu rĩarĩ na, na wonje warĩo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ aiguire Paulo akĩaria, nake Paulo akĩmũkũũrĩra maitho, na ona atĩ nĩ aiganĩtie wĩtĩkio wa gũtũma ahonio, akĩmwĩra na mũgambo mũnene atĩrĩ, Ta rũgama wĩtiire na magũrũ maku. Nake akĩguthũka, agĩũkĩra, agĩĩtwara. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 11, nao andũ arĩa monganĩte mona ũrĩa Paulo eka, makĩanĩrĩra makiuga na rũthiomi rwa Lukoania atĩrĩ, Anga nĩ ngai itũikũrũkĩire ihana ta andũ. Nĩ ngai itũikũrũkĩire ihana ta andũ. Andũ aya me thutha kũndũ kũraihu mũno. Andũ aya me kũraihu mũno, nĩ kũrĩ andũ marĩ kũraihu mũno na ũhoro. Na ta reke ngwĩre, ndũkanareke meciria maku makorwo me kũraihu na kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩ gĩtũmaga meciria makorwo me kũraihu na kiugo kĩa Ngai? Nĩ kuohwo nĩ ndini. Ndini yendaga ũmenye maũndũ mayo, kanitha kanyu kendaga ũmenye doctrines cia kanitha ũcio. Andũ arĩa makoragwo mohetwo meciria nĩ ndini matiendaga kũmenya ũndũ wa na nja na hau, na makoragwo mathomithĩtio ici ingĩ ti kanitha, makoragwo mathomithĩtio acio angĩ ti andũ. Andũ aya a kũndũ gũkũ gũgwĩtwo Lukoania nĩguo matariĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na wonje wekĩrirwo thĩinĩ witũ nĩ ndini, nĩ kũrĩ na wonje wekĩrirwo thĩinĩ witũ nĩ makanitha. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mũritũ mũno, tondũ nĩkĩo gĩtũmaga wone ona nĩ kũrĩ andũ makoragwo na kanitha wa famĩlĩ. Ũngĩhika kũu no nginya ũrũmĩrĩre kanitha wa famĩlĩ. Na ũngĩaga kũrũmĩrĩra kanitha wa famĩlĩ, wĩ mũtumia nĩ kũingatwo ũingatagwo, wĩ mũthuri nĩ kũingatwo ũingatagwo, kana wĩ mwanake ona ũkaga kũheo igai rĩa kũu. Tondũ andũ nĩ mohirwo meciria mena wonje wa ndini. Na tũngĩaga kuma wonje-inĩ wa ndini, tondũ gũtirĩ ndaimono nditũ ta ndaimono ya ndini. Tondũ mũndũ ũcio akoragwo arutĩtwo ũndũ ũcio kuma e mũnyinyi. Ũguo nĩ wonje ũkũrĩte nawe, nĩ wathe ũkũrĩte nawe. Bwana asifiwe sana. Na kĩrĩa mũrutagwo nĩ ibuku rĩa Thara na Gategithimo na Liturgy, no mũtirutagwo ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Na mũkohwo na maũndũ macio, wonje ũkagĩa wa meciria, wonje ũkagĩa wa ngoro. Bwana asifiwe sana. Wonje ũkagĩa wa kĩmwĩrĩ, ũguo ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũĩ. Ona wona kĩama gĩkĩringwo gĩa kĩonje, ũka aiya nĩ Ngai cioka, nĩ Ngai cioka na ciaruta wĩra na ciathiĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ wĩ kũraihu mũno na ũhoro. Na ũngĩkorwo wĩ kũraihu mũno na kiugo kĩa Ngai, ũngĩkorwo wĩ kũraihu mũno na ũhoro wa Ngai, nĩ ũgwati mũnene mũno mũno na mwarĩ wa Ithe witũ. Ndũgetĩkĩre kuonja meciria. Ndũgetĩkĩre kuonja ngoro, ndũgetĩkĩre mwĩrĩ waku wonjio nĩ ndini, usikubali. Ndũgetĩkĩre wonje wa mũthemba o wothe. Wahota kuma ndini thutha mũno ũhĩtie maũndũ maingĩ mũno. Ta rĩu nĩ harĩ mũtumia ũmwe ũrahũrire thimũ aranjĩra hoera mwana wake nĩ ehothire kanitha-inĩ, na gũkĩhotha ti ũru kanitha-inĩ, no maũndũ marĩa aranjĩrire mekagwo kũu nĩ maritũ. Ũguo nĩ kũrĩ cioho ciĩkuo, cioho nditũ mũno, na nĩ ikundo irabatara gũkundũrwo andũ. Bwana asifiwe sana. Ona ũmũthĩ ũyũ no kũrĩ mũndũ ũtangĩiyũkia Theophilus Church ta atarĩ kanitha. Itoĩ kana eciragia nĩ kioski ya kũrĩa marigũ. Mwathani arogocwo, tondũ nĩ ohirwo nĩ ndini, kana areciria nĩ kioski ya cai na indathi. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ maũndũ matharirio agĩkĩrwo wonje thĩinĩ wa meciria make, agĩkĩrwo wonje thĩinĩ wa ngoro yake. We atũraga atuaga cira andũ acio angĩ ti ahonoku. Nĩ kũrĩ andũ angĩ nao metuaga o nĩ wahonoku mũno, andũ acio angĩ ti ahonoku. Ona nĩ kũrĩ matangĩkũgeithia tondũ wa gĩko kĩrĩa wĩnakĩo. Ngai nĩ atũteithie twambe tume wonje-inĩ wa meciria, na wonje wa meciria no ũgirie wohorwo na no ũgirie ũhonokio, tondũ no ũtare mĩaka ĩrĩa wĩnayo, na watara mĩaka ĩrĩa wĩnayo ũrore rĩu nĩ hĩndĩ ũroka kũmenya ũhoro wa rĩtwa, atĩ nĩ hĩndĩ tũgũcenjia rĩtwa. Aya ahunjia nao me maũndũ ĩ, na nĩkĩo ndĩrakwĩrire tũramacenjia kĩroho. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha mũndũ wĩna wonje wa meciria, wonje ũcio wambe ũthenge. Mũndũ wĩna wathe wa ngoro gũthugunda ũru, ngoro ĩyo yambe ĩthere. Andũ acio makiuga, Bwana asifiwe sana, makĩanĩrĩra na makiuga na rũthiomi rwao ũndũ Paũlũ atekũmenya. No Paũlũ arĩ mũũgĩ mũno ũhoro-inĩ wa ruga, nĩ ateithĩtio mũno, na nĩ ũmwe wa arĩa apostles manaria ruga nyingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ. Ona nĩ athiaga kũndũ akahĩnga andũ, athiĩ kwa Ayunani akaria Kĩyunani gĩgathira. Ayahudi makoiga githĩ mũndũ ndararĩ gwitũ ira ĩ, na githĩ ndaratũhunjĩirie na Kĩyahudi, rĩu ningĩ rĩ araria na Kĩyunani. Bwana asifiwe sana. Arĩ kĩriga kĩgongona-inĩ kĩrĩa rũgama, aragia na rũthiomi rwa kĩgongona kĩu. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ arĩ mũndũ wateithĩtio nĩ roho wa Ngai na kũmenya Ngai nĩwe mwene mĩario yothe, Ngai nĩwe mwene ruga ciothe, na gũtirĩ ũndũ wamũritũhagĩra. Bwana asifiwe sana. Athiĩ kũrĩ Ayahudi ekwaria ta Ayahudi, athiĩ kũrĩ rũrĩrĩ rũna ekwaria na rũrĩrĩ rũu ta thiomi o icio cia andũ acio. Rĩu ona aya Lukoania meciragia ndaraigua ũrĩa maroiga, na aya andũ hegũkinya atembũrange nginya nguo ciake cia mwĩrĩ, tondũ marenda gũtua nĩ ũrimũ wĩho, no ti ũrimũ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kamũraini ka 11 tũcokere. Nao andũ arĩa monganĩte mona ũrĩa Paũlũ eka, makĩanĩrĩra makiuga na rũthiomi rwa Lukoania atĩrĩ, anga nĩ Ngai itũikũrũkĩire ihana ta andũ. Mũraini wa 12, andũ aya makĩambĩrĩria kũmenya tondũ Paũlũ nĩ meka maũndũ maya, na Ngai citũ nĩ tũĩ ũrĩa irutaga wĩra, athĩnjĩri Ngai a Ngai citũ nĩ tũĩ ũrĩa metagwo, na maũndũ marĩa mekaga, nĩ kũringithania tũkũringithania andũ aya na Ngai cia itũũra rĩrĩ rĩa Lukoania. Nĩ kũnyitithania tũkũnyitithania andũ aya mareka maũndũ maya. Haha ndĩrenda ũnyite mũno nĩgetha Paũlũ mahote kũingĩrana na Ngai cia kũrĩa. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 12, magĩgĩtua Baranaba Zeu, kana nĩho rĩtwa Zeu rĩoimire haha Zeu. Ngwĩciria nĩho magĩtua Baranaba Zeu, nake Paulo makĩmũtua Herime. Bwana asifiwe sana. Tondũ makĩaria nĩwe warĩ mũgambi. Ũgo ũkĩrutwo kana ũragũri ũkĩrutwo tene nĩ kũrĩ hĩa ciahuhagwo. Rĩu Paulo maramũtua nĩwe ũrahuha rũhĩa rũrũ, nĩkĩo aretwo nĩwe mũgambi na nĩwe mũnegeni mũno, nĩwe ũranegenia wonje. Matirona kuohorwo kwa wonje, marona mũndũ ũranegena wonje ũgathiĩ, mũndũ ũranegena wonje ũgathenga. Bwana asifiwe sana. Baranaba agĩtuo Zeu, nake Paulo makĩmũtua Herime, tondũ makĩaria nĩwe warĩ mũgambi. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga 13. Nake mũthĩnjĩri Ngai ĩyo ĩtagwo Zeu, mũthĩnjĩri Ngai ĩyo ĩtagwo Zeu, ũguo nĩ ngai ya mĩhianano, maringithanio na ngai iria ithamakaga itũũra rĩu. Na reke ngwĩre, na haha nĩ ũgũthikĩrĩria na ũnyite wega, nĩ kũrĩ andũ mathamagĩra matũũra-inĩ, tũhũthĩre marĩ matũũra ma ruga ĩtarĩ yaku, na andũ magathiĩ makarutĩrwo magongona maritũ mũno. Nĩ kũnyitithanio na igongona kana na culture ya andũ acio. Na nĩ kũrĩ rĩtwa rĩrĩa wĩtagwo, ta rĩu Gĩkũyũ tene nĩ njiguaga nĩ kĩagũragwo na mbũri nĩ ũkabi, tondũ Gĩkũyũ nakĩo nĩ gĩici mĩgũnda mũno. Rĩu ũguo kaba agũrwo na mbũri na agaĩrwo mũgũnda nĩ mũthuri ũcio wamũgũra na mbũri. Bwana asifiwe sana. Ũguo he rĩtwa rĩrĩa gũtuo rĩa kũu, ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra hau. Mũthĩnjĩri Ngai, Ngai ĩno yetagwo Zeu, akĩrora akĩona aya twaga kũmaingĩria box, na twaga kũmaingĩria itũũra-inĩ ritũ, na twaga kũmatua marĩtwa ma ngai iria tũtungataga na ngai iria tũinamagĩrĩra, nĩ megũtũnina hinya, kana mena ũndũ moĩ ithuĩ tũtoĩ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone gatagatĩ-inĩ, ona ta rĩu andũ arĩa mathiĩte aingĩ mabũrũri ma nanja, andũ nĩ meĩtaga marĩtwa ma itũũra rĩu, andũ nĩ meĩtaga marĩtwa ma bũrũri ũcio. Na hĩndĩ ĩngĩ haha ngĩmũria, mũkĩnjĩra, ngĩmũria nĩ ingĩtwo atĩa ingĩũka rĩu Saudia, mũkĩnjĩra ingĩtwo, mwanjĩrire ingĩtwo atĩa? Kadiru Gĩthirĩ, Kadiru Mohamed Ali, nĩgetha nyingĩrane na maũndũ maku. Bwana asifiwe sana. Na mũkĩnjĩra ũrĩa mwĩtagwo kũu. Waithira wa Njora, we wanjĩrire ndũcenjetie rĩtwa. Nĩ igana hihi mena marĩtwa macio mageni manyandĩkĩre harĩa nyambe ngene hanini, tondũ nĩ mũthekagia mũno na mũkangenia mũno. Na Ngai akĩmũrathime. Ũguo Paulo akĩringithanio, Baranaba na Paulo makĩheo marĩtwa ma ngai cia itũũra rĩu. Baranaba agĩtwo Zeu na mũndũ ũgwĩtwo Paulo agĩtwo Herime. Na marĩtwa maya hihi marĩ ũtheri, marĩtwa maya me moiki, marĩtwa maya mena ũritũ wamo. Bwana asifiwe sana. Marĩtwa maya mena ũhoti, ariũ na arĩ ithe witũ, marĩtwa maya mena hinya ũrĩkũ? Nĩ tũrarĩtie ũhoro ũcio hĩndĩ ĩngĩ, na ndĩrakũria we wĩtagwo atĩa kũu. Na kana tuge rĩu nĩ wewe Iwasani angĩũka kũu angĩtwo atĩa? Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mũndũ ũyũ gwĩtwo mũthĩnjĩri, nake mũthĩnjĩri Ngai ĩyo ĩtagwo Zeu yarĩ na hekarũ yayo thome. Haha nĩ ngwenda twĩcirie mũno na twarie hanini, ariũ na arĩ ithe witũ. Yarĩ na hekarũ yayo thome-inĩ wa itũũra, akĩrehe o hau kĩhingo-inĩ ndegwa cia gũthĩnjwo na mahũa matumĩtwo ta thũmbĩ, akĩenda kũruta magongona marĩ hamwe na kĩrĩndĩ. Sawa sawa, ndona Waithera nĩ oiga atĩrĩrĩ, atĩ ingĩtwo Abdullah, kaningĩ mwacenjia, niĩ mũtirahete rĩrĩ Abdulrahman. Na rĩu no nginya ũng'orote ũkĩrĩta Abraham, no nginya ũng'orote kana no ũrĩte wega na Gĩkũyũ Abdulrahman. Ndikĩmenyaga nĩkĩ gĩtũmaga no nginya andũ aya mang'orote, no kaigua mũndũ tarĩ gũkorora arakorora akĩgweta rĩtwa Abraham gĩthirĩ, o andũ naigua ũrĩa oiga, no nĩ makĩmenyanaga. Bwana asifiwe sana. Githĩ nduona maũndũ maya mothe me thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai? No rĩu aya marenda kũingĩrio kĩgongona-inĩ kĩritũ. Na nĩkĩo tugaga rĩrĩa mwoimagara, tiga gũte culture yaku. Tiga kũriganĩrwo nĩ Ngai waku. Tiga kũriganĩrwo nĩ ũrĩa wĩtĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Tiga kũriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa wendete. Bwana asifiwe. Kadama Sagara. Kadama Sagara rĩu nĩ mũtumia ĩ kana nĩ kĩ? We George kĩarie we. Abdi Kadir Gĩthĩrĩ. Rĩu ndũngĩrĩtwo ũguo Abdi Kadiri, no nginya ũkorwo Abdi Kadiri Gĩthĩrĩ nĩgetha rĩiguĩke nĩ rĩa nakũu. Rĩa gũkũ ũngĩũka ũnjĩte Abdi Kadiri nĩguo gũtuĩka nĩ no rĩa Gĩkũyũ we. Bwana asifiwe sana. Na we George nĩkĩ kĩragiria wĩte rĩaku ũgeta bishop waku nama nama Abdi Kadiri? Ndungata ici cia Ngai rĩ, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa marutire rĩ, na nĩ tondũ wa wega wa Ngai ũrĩa warĩ thĩinĩ wao rĩ, kĩrĩndĩ gĩa kũu na itũũra rĩa kũu monire nĩ ngai ciaharũrũka itariĩ ta andũ, tondũ andũ aya nĩ kũrĩ maũndũ ma brain wocetwo nĩ ngai cia mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ, na nĩkĩo ndakwa nĩ kũrĩ andũ makoragwo matharĩtio meciria nĩ ndini, nĩ kũrĩ andũ makoragwo matharĩtio meciria nĩ ũndũire na kĩhumo kĩao. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩ kũrĩ andũ o ũguo ndakwĩra marĩ kanitha wao wa kĩbamĩrĩ. Na kanitha wanyu wa kĩbamĩrĩ nĩ ũgwati mũnene mũno, tondũ kaingĩ nĩ ũkoraga Biblia ndũrathoma we nĩ gũthomera ũrathomerwo. Ũhane andũ ana haha rũgũrũ mendire gũtũthekia mũthenya barigici ati kama baba amesoma katiba si hata sisi tumesoma. Nĩ wega gwĩthomera na nĩ wega gwĩtuĩrĩria kĩrĩra harĩ Ngai. Na ũngĩthomera kiugo kĩa Ngai, Ngai nĩ akuohoraga ũndini-inĩ. Na nĩkĩo Paulo athire itũra rĩa Athene, Athens, na nĩ ũkũnjĩra Athens ĩkũ? Akĩona andũ acio matũrĩte marũmĩtie maũndũ ma ũndini. Maũndũ marĩa marũmĩtio kũu nĩ ma ũndini. Maũndũ marĩa marũmĩtio kũu nĩ ma ndini. Matirĩ Ngai ĩngĩ moĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie na Ngai atũhotanĩre. Mũthĩnjĩri Ngai ĩno ĩtagwo Zeu, ĩno yatuo Baranaba, yarĩ na hekarũ yayo thome-inĩ. Athens nĩ iko Greece, ĩ kweli. Thome-inĩ nĩ kuga atĩa? Rĩingĩrĩro-inĩ. Ta coka maandĩko-inĩ harĩ mũndũ ũgwĩtwo ithe wa Gideoni. Etagwo atĩa? Ithe wa Gideoni etagwo atĩa? Ithe wa Gideoni nĩwe wakĩte Ashera ĩrĩa yathiaga kwambararĩrio Mabali nĩ andũ a itũũra rĩu, nĩ andũ a bũrũri ũcio. Na nĩ ndakwĩrire rĩngĩ na ngĩkwĩra gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga ithe wa Gideoni one thĩinĩ wa nyũmba ya Manase. Na nyũmba ĩno ya Manase, ũririkane Manase aciarĩtwo nũ, ũririkane Efiraimu aciarĩtwo nũ, ũririkane Jakubu aciarĩtwo nũ, ũririkane Isaka aciarĩtwo nũ, tũgakinya hau. Ũguo yarĩ nyũmba onayo ya ũthĩnjĩri. No Joashu nĩ wacokia wega, akĩruta thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Manase. Na agĩkorwo nĩwe mũthĩni mũno thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Manase. Kĩhingo-inĩ agĩaka ngai ya Baali na agĩaka Ashera, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Nĩho andũ othe magomanaga, nĩho andũ othe matũnganaga, magathiĩ makambararĩria Baali ho, makahoera Ashera ho, Bwana asifiwe sana, na makarutĩra magongona ma ũndaimono ho kĩhingo-inĩ. Na nĩkĩo rĩrĩa erirwo arute igongona, erirwo arute igongona rĩa ndegwa. Gideoni akĩrwo nĩ mũraika wa Ngai, agĩtwo we Gideoni njamba ĩno. Mũndũ ũgwĩtwo Gideoni arona thĩna ũrĩa wĩ kwao, arona nĩwe last born thĩinĩ wa family, no igũrũ rĩramuona arĩ njamba nene ya gũtongoria Isiraeli. Na haha nĩho tũraria ũhoro wa gũcenjerio marĩtwa. We ũreyoya ũguo rĩ, noguo wĩtagwo, no igũrũ nĩ harĩ ũndũ ũngĩ rĩrakwĩhokera. Ngai ũyũ nĩ harĩ ũndũ ũngĩ arakwerekeria. Ngai ũyũ nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ararekereria igũrũ rĩaku. No we ũroiga gwitũ rĩ, tũhũthĩre njoki Rahabu. Ai, njoki matitongaga. Atĩ? Njoki? Ai, njoki tũtitongaga. Njoki tũtikĩraga lebo ya ngiri. Tũtikĩraga lebo, ĩĩ, tũtikĩraga handũ hana. Bwana asifiwe sana. No Ngai akĩrekereria mũgambo ũyũ, nĩ arona we wĩ njoki harĩa werekeire. Nĩ arona we wĩ God child harĩa werekeire. Nĩ arona we wĩ Mary njoki kũrĩa werekeire. Nĩ arona, Ngai nĩ arona. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arona kĩrĩa arenda kũrekereria thĩinĩ waku. No we nĩ kwambia kwĩĩta rĩtwa ta Gideoni, niĩ njamba. Nĩ mũramenya thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Manase nĩ ithuĩ athĩni biũ. Mangĩakĩagire gũthĩna atĩa? Na nĩ ithe wakĩte kĩgongona kĩa ngai cia Baali. Na ndimenyaga nĩkĩ ona kĩrĩa arogi aya makoragwo tũnyũmba-inĩ twa ndoro twĩna macoya ma marigũ, nĩ mekwendwo magerie rĩu make tũnyũmba twa mahiga na gũtirĩ parking. Kwa arogi ndiũĩ ngari cigagwo kũ. Ĩ we kũrĩa wathiĩte ngari ĩigĩtwo kũ? Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ndoririe ũguo akĩnjĩra yakwa ndamĩtigĩte nduka-inĩ. Aya, oh, nĩ tũkiumbũranirie, mwathani arogocwo. Nake mũthĩnjĩri Ngai ĩyo ĩtagwo Zeu yarĩ na hekarũ yayo thome-inĩ wa itũũra. Ũguo yaigĩtwo thome-inĩ wa itũũra. Itũũra rĩu rĩirige, Ngai ĩno yarĩ na kĩgongona kĩayo hau. Ũkĩingĩra, ũkaingĩra na mawatho maku ma ũhoi wa mĩhianano na ũthĩnjĩri wa ũhoi wa mĩhianano. Kana tiguo kiugo kĩroiga? Ta reke ngũcokerere rĩngĩ ũigue. Nake mũthĩnjĩri Ngai ĩyo ĩtagwo Zeu yarĩ na hekarũ yayo thome-inĩ wa itũũra. Ũguo yarĩ na kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano rĩingĩrĩro-inĩ rĩa itũũra. Bwana asifiwe sana. Yarĩ na kĩgongona kĩayo hau. Gate nĩ ĩmwe, no no nginya ũgerere harĩ ngai ĩno ya Zeu, na no nginya ũthiĩ ũkĩgeithagia mũthĩnjĩri wa ngai ĩno ĩtagwo Zeu. Na itũũra rĩrĩ ũguo rĩoheirwo kĩhingo-inĩ, rĩoheirwo rĩingĩrĩro-inĩ. Na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Gideoni erirwo nĩ Ngai arute ndegwa igĩrĩ nĩgetha momore kĩgongona kĩa Ngai ya ithe, na kĩgongona kĩrĩa athirwo nĩ Ngai arute kĩa ndegwa ya mĩaka mũgwanja, erirwo amĩthĩnjĩre kĩgongona-inĩ. Igongona rĩu athirwo nĩ Ngai erirwo arĩthĩnjĩre kĩgongona-inĩ, rĩingĩrĩro-inĩ na noho riumĩro-inĩ. Na nĩwona nayo ngai ĩno ya Zeu ĩna hekarũ yayo harĩa rĩingĩrĩro-inĩ rĩa itũũra, harĩa thome-inĩ wa kũingĩra itũũra. Bwana asifiwe sana. Na akĩrehe o hau kĩhingo-inĩ ndegwa cia gũthĩnjwo na mahũa matumĩtwo ta thũmbĩ, akĩenda kũruta magongona marĩ hamwe na kĩrĩndĩ. Ngai ĩno mũthĩnjĩri ngai ĩno ya mĩhianano ĩno ĩtagwo Zeu arenda rĩu kũruta magongona make nĩ tondũ wa Paulo, arenda kũruta magongona make nĩ tondũ wa Baranaba, arenda kũruta magongona make na agoka na mahũa, agoka na ndegwa, agoka na maũndũ mothe, eharĩirie kũruta igongona. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũraini ka 14, nĩ tũgũcoka na thutha hanini, o hanini tu. No rĩrĩa atũmwo acio Paulo na Baranaba maiguire ũhoro ũcio, magĩtembũranga nguo ciao, makĩhanyũka na ihenya Harĩ andũ acio monganĩte makĩanagĩrĩra atĩrĩ, ũthikĩrĩrie kĩo ngwĩraga no nginya twanĩrĩre, athuri aya mũgwĩka maũndũ maya nĩkĩ? No igua nĩ athuri nĩo mathiĩte kwarahũra ngomi gũkũ thome-inĩ. Ũguo nĩ athuri marutaga magongona maingĩ. Athuri aya mũgwĩka maũndũ maya nĩkĩ? Ithuĩ na ithuĩ tũkĩrĩ o andũ, na tũhanaine na inyuĩ maũndũ-inĩ mothe, na nĩ kũrehe twamũrehera ndũmĩrĩri njega, atĩ mũtigane na maũndũ macio matarĩ bata, mũgarũrũke mũgarũrũkĩre Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, o we wombire igũrũ na thĩ, o na iria rĩrĩa inene, o na indo ciothe iria irĩ kuo. Tondũ monete nĩ ngai ta ciao, rĩu mendaga marute magongona nĩgetha mathahie kana mathahũre itũra, tondũ monaga itũra ta rĩa thaha. Paulo akĩmoria, athuri aya mũgwĩka maũndũ maya nĩkĩ? Ithuĩ na ithuĩ rĩ, tũkĩrĩ o andũ na tũhanaine o na inyuĩ maũndũ-inĩ mothe, na ithuĩ nĩ gũka tuoka nĩ kũmũrehera twamũrehera ndũmĩrĩri njega, nĩ kũmũrehera twamũrehera kiugo kĩa Ngai, nĩ kũmũrehera twamũrehera mũgambo wa Ngai, twamũrehera ndũmĩrĩri njega. Bwana asifiwe sana. Ĩrĩkũ? Mũtigane na maũndũ macio matarĩ bata, magongona macio mũrenda kũruta ma ndaimono, mũtigane namo, mũgarũrũkĩre Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, Ngai ũrĩa we wombire igũrũ na thĩ, na nowe Ngai ũrĩa wombire iria rĩrĩa inene, ona indo ciothe iria irĩ iria-inĩ rĩu thĩiniĩ, Ngai ũcio nĩwe waciũmbire. Mũreka maũndũ maya nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Mũraruta magongona mataragocithia Ngai nĩkĩ? Ũmũthĩ ũyũ magongona maya nĩmo mararutwo, ũgathiĩ ũkerwo hena gathirĩ ga coguo, gathirĩ keho ga coguo atarĩhĩte, tũthirĩ tũingĩhĩte, ona ũkerwo ka guka wanyu, anga ga tata, anga gathirĩ kao. Bwana asifiwe sana. Paulo akĩũria athuri acio, akĩmoria, mũgwĩka maũndũ maya nĩkĩ? Twĩ gatagatĩ-inĩ ka marĩtwa. Nĩwona rĩtwa rĩrĩ Theu rĩrarũgamĩrĩra ũthĩnjĩri wa ũhoi wa mĩhianano. Baranaba nĩetwo rĩtwa rĩrĩ tondũ nĩaingĩra territory-inĩ ciene. Mũndũ ũgwĩtwo Paulo nĩetwo Herime tondũ nĩaingĩra territory-inĩ ciene. Ũguo aringithanio na marĩtwa ma andũ acio. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na aringithanio na marĩtwa ma andũ aya rĩ, magongona mao nĩ megũkinyanĩra, magongona mao nĩ mekũgacĩra, wĩra ũyũ nĩ ũkũrutĩka. Bwana asifiwe sana. Paulo na Baranaba maiguire ũhoro ũcio magĩtembũranga nguo ciao, maririkana maranyitithanio na ngai ciogo na ngai cia ũragũri, maririkana maranyitithanio na ngai cia mĩhianano. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Twambe tũheo rwĩmbo hanini nĩgetha tũcoke tũingĩre thĩiniĩ wa raini ya 16, no nĩ tũgũcoka harĩa raini ya 12 hanini nĩgetha ndĩmũtarĩrie maũndũ marĩa Roho wa Ngai ekũndeithia. Twambe tũheo rwĩmbo. Jesu mwega na mũtugi, mũiguatha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesu okire atuĩke njĩra, Mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tuĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ? Moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro Ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩaũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra maathani, ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ kamboci igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte makoroirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ kamboci igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte makoroirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Mĩtambo ngwĩciria rĩu nĩ yacokereria wega. Arĩa mena andũ ao maramera morie mĩtambo nĩkĩ, ngwĩciria nĩ yoka wega. Na maũndũ mothe mekĩkaga kwa hinya wa Mwathani, na maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie Ngai. Na nĩgetha tũnyite riboti kana nĩ mĩega biũ, no nyende wĩ harĩa ũrĩ ũnyandĩkĩre message ũnjĩre TV yaku nĩ yacoka na ĩragwĩtia ira hwaĩ-inĩ nĩ macini, macini no irĩ thĩna wacio na no ikĩendaga service, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ mwena wa Safaricom uma sawa, mwena wa Pang uma sawa, but mwena witũ macini nĩguo gĩcekagwo. No nyende mũnjĩre arĩa mahũthagĩra TV. George Kĩarie nĩ anjĩra TV iko sawa, ũguo maũndũ mothe nĩ mega. Angĩkorwo nĩ ĩranyita kwa George Kĩarie na gwa Salome Nyambura nĩ njega. Bwana asifiwe sana. Na ndona nĩ mwoiga nginya Sara Mũrĩithi nĩ oiga TV iko sawa, no tũmaũndũ tũnini na nĩ twagĩthondekwo. O andũ Ngai nĩ akoragwo aheanĩte andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Ta he mũtumia ũmwe ũhũrire thimũ wa Rũngai mũkũrũ anjĩra, woi kũhana kũhana nginya ndaigua tha. Bwana asifiwe sana. Rĩu thikũ igĩrĩ kuma ira ndikuonete, ndionete kairĩtu gakwa gegwĩtwo Wangarĩ, nĩguo anjĩrire anjũye mĩtambo-inĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ wega nĩ tondũ wa technical team ĩyo itũ na arĩa megũgĩũkĩte gũkĩmateithĩrĩria. Ngai amũrathime, tondũ nĩguoka wega. Ona John Kahĩgĩ nĩ oiga TV iko sawa. Na nĩ Taita Taveta kana nĩ gũkũ Kĩamũmbi? John Kahĩgĩ, Bwana asifiwe sana. Nĩ yũrĩte kuma ira, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndĩraigua message ikĩingĩra cia kũnjĩra iko sawa, iko sawa Bishop, God bless you. Watũcokeria TV. Karĩ ningĩenda yage, ndingĩenda. Iko sawa Juja 23591 no rĩtwa itanona. Bishop iko sawa. Kiamubi iko sawa, kuna watu wako Kiamubi wanasema iko sawa. Githũngũri iko sawa, ndona andũ a Githũngũri haha erĩ atatũ marauga iko sawa, mandĩkĩte message thimũ-inĩ. Liruta, Liruta iko sawa. Bwana asifiwe sana. Aha. Mama Mariru arauga iko sawa. Kũu nĩ kũ Mama Mariru? Oh. Ruiru town is back, Bishop. We thank God. Ũcio nĩ Grace Wambui. Ruiru town iko sawa. Gatũndũ iko sawa. Hii nĩ tũratete na Jose gũkũ nĩkũ tũhingũrire? Eh. Irakwa ciĩtagwo macini. Kũndũ kũu guothe iko sawa. Jose tharia kĩrĩa kĩu nĩ ũndũ wa YouTube. Ndĩgakorwo nĩ ya record. Kikuyu iko sawa. Amen. Nĩ ndona kũndũ kũingĩ na kũrĩ andũ aingĩ arĩa mekũhũrĩte thimũ maroiga iko sawa. Ũguo ngumo no gũcicokerere Ngai. Bwana asifiwe sana. Githũngũri nĩ atũmĩrwo rĩngĩ iko sawa. Kĩbĩra, ona kĩbĩra nĩ tũnyitĩkaga kũu guothe, nĩ tũnyitĩkaga guothe. Bwana asifiwe sana. Rũngai iko sawa, banana iko sawa. Ũguo andũ nĩ mathikĩrĩria na nĩ makena. Ũndũ ũyũ wothe no wa kũgocera Ngai. Na kwambararia Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Kwenda kwandĩka gĩthingiri gĩthũngũri kana andĩka gĩthingiri ndinakĩmenya kũrĩa kwendaga kwandĩka. O gĩthingiri thĩka, gĩthingiri thĩka iko sawa. Karuga kahuhia ngakarugia iko sawa, iko sawa. Nairobi, Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Westland Church iko, Westland Church Road iko sawa. Nĩyo tũgũtestaga na rĩu nĩ tũkũhota gũ concentrate wega na twĩre Ngai nĩ thengio, nĩ tondũ ona kũgwa kwayo gũkoragwo na gĩtũmi. Harĩ o mũndũ ũkoragwo ahoete Ngai amũhe wĩra, rĩu mĩtambo ĩgathogothanio nĩgetha ũrĩhe. Runga runga ndona kũndũ guothe kũingĩ, nĩndona nginya Kajiado tuko sawa, Kamuru iko sawa, Isinya iko sawa, Murang'a iko sawa, Gatũndũ. Ngai amũrathime mũno, nĩ mũkũmĩnyoteire na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kahawa West ĩ sawa. Ũguo maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Mwathani, na tũgakĩra Ngai witũ nĩ thengio. Ũguo ndakwĩra ũrĩhe mbirũ ũgetĩkĩra kũrĩha, tondũ kũmĩcokia ũguo no mbeca. Nĩwaigua? Ngai nĩ mwĩhokeku. Gatũndũ North iko sawa. Ĩĩ gũkũ guothe andũ nĩ macokia ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũcio. Na ona ithuĩ rĩrĩa mũtaratwĩrorera no tũiguaga ngoro ũru, tondũ tũtingĩenda wage gũkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri. Na wakĩona na Juda Wambui oiga iko sawa Limuru, Doha iko sawa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, kũndũ guothe ĩ sawa. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũrathime. Kwanyu Sara wanja nĩkũ? Tondũ kwambĩrĩria next month nĩ tũrararamia wĩra ũyũ. Ũthiĩrwo gĩcagi iko sawa. God bless you. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Murang'a Kĩharo imefika, mtu aniambie please. Kũu nĩ nyitaga Murang'a, nĩ nyitaga, no rĩu ũndũ ũrĩa mwega nĩ gũ confirm kana mũndũ ena decoder ya Pang, tondũ andũ arĩa mena kĩrĩa kĩa Pang nĩ nyitaga. Mũndũ wothe wĩna DSTV ĩthiĩte ũguo ĩkanyita nginya Embu, Kĩrĩnyaga nĩ nyitaga. Na Ngai witũ no mwĩhokeku. Arĩa mena decoder ya Pang na Nyahururu ng'arua gũtirĩ, nĩ wĩra ũrĩa rĩu ũrarutwo Nyahururu, Nyĩrĩ taũni, Wĩkũrũ gũthiĩ ũguo. Na nĩ wakĩona nginya Elizabeth Kĩaria arauga hata America iko sawa TV. Mũtikende gũthekia. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩmũrathime mũno mũno, na nĩ wega kwĩ Ngai. Ngwĩciria cũcũ wa Rũngai rĩu nĩ wagĩkena. Nĩ ngũkwĩrĩte wĩre kairĩtu kau gaku, ndĩna cũcũ atatũ a Rũngai, ũmwe anjĩrire aikaraga na kairĩtu gake nĩko kamũnyitithagĩria TV, ũkere rĩu gagĩcokie TV ũrĩa gũkĩagĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, ngwĩciria nĩ twakena ithuothe na twakiuga tondũ TV nĩ yagĩcoka, rĩu kĩrĩhei mbirũ. Ithuĩ mũtiakena mũno nĩ Ngai kũringa kĩama? Rĩu kĩrĩhei mbirũ nĩgetha tũkĩrĩhe technical team, na njũĩ nĩ mũgũkĩrĩha. Bwana asifiwe sana. Gongu pia iko sawa. Gatanga Murang'a inashika. Naigua kũu nĩ nyitaga ũguo, mũtigetigĩre, na nĩ kũnyita Kenya yothe wega kwa hinya wa Mwathani. Angĩkorwo nginya FM no ĩranyita thĩ yothe, FM nĩ global, no ũmĩthikĩrĩrie wĩ kũndũ guothe. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Tũcoke ũhoro-inĩ witũ wa marĩtwa, na ngũkwĩrĩire kwamba gũcoka na thutha hanini, na nĩ requestaga mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩraigua ndĩ mũnogereru, no twage kũingĩra Zoom ũmũthĩ, tũingĩre rũciũ. Nyambe hurũke na ti kĩrĩa, ti Ngai wanjarĩria, nĩ kũnoga ndĩraigua ndĩ mũnogu, ngaigua ndingĩhota kũnderiba wega. Na nĩ wega kũmenyagĩrĩra ndũkarie matũhũhũ wĩ kĩgongona-inĩ. Ngwendaga tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa Atũmwo 14 kamũraini ga 12. Magĩgĩtua Baranaba Zeu. Acenjerio rĩtwa, acenjio rĩtwa nĩkĩ? Nĩgetha ingĩrane na ngai cia kũu. We nawe ũracenjio rĩtwa nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ rĩtwa rĩa kĩrathimo rĩa Ngai wa Isiraeli. Haya, Paulo makĩmũtua Herime. Paulo atuo Herime nĩkĩ? Nĩgetha ingĩrane na kĩgongona kĩa ngai ĩyo, Bwana asifiwe sana, ya Lukaonia. Bwana asifiwe sana. Naingĩrana nĩkĩo ũrona mũthĩnjĩri Ngai ũyũ agĩteng'era, mũthĩnjĩri Ngai ũyũ akaguthũka, tondũ aigĩte kĩgongona gĩake rĩingĩrĩro-inĩ kĩa ngai cia Bali, na nĩenda gũtua Paulo na Baranaba marĩtwa maya nĩgetha manyitithanie na kĩgongona kĩa ngai cia Bali, nĩgetha gũtuĩke kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo kĩraringa ciama, kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo kĩrahonania, na haha nĩho kanitha irĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai nĩ mategeirwo mĩena yothe na yumaga rũhuho, no igongona iria ciĩ nyumĩrĩra-inĩ na iria itegete andũ, athĩnjĩri Ngai acio mararuta magongona mohoi wa mĩhianano mũthenya na ũtukũ, makĩenda gũthatia andũ arĩa amũre, makĩenda kũnina hinya wa andũ arĩa mangĩhonania, makĩenda kũhukia kĩrĩa Ngai witũ athurĩte na akamũra. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega wĩtaũkwo na wĩmenye, ũmenye nĩ ihinda rĩa kwarahũka na kuma gũtigana na rĩtwa rĩrĩa ũĩ. Rĩtwa rĩrĩ nĩ wĩtĩtwo mĩaka mĩingĩ, no nĩ tũrabatara Ngai atũgarũrĩre marĩtwa, twĩtagwo arathime kũna, twĩtagwo andũ mendetwo nĩ Ngai na andũ matĩĩtwo nĩ Ngai. Angĩkorwo kĩgongona kĩa mĩhianano nĩ kĩrenda gwĩta andũ a Ngai marĩtwa mao rĩ, nĩgetha kĩhote kũmoha rĩ, ithuĩ na ithuĩ kĩgongona kĩa igũrũ kĩngĩkirĩrĩria atĩa gũtũrathima kĩngĩtũcenjeria marĩtwa? Ariũ na aarĩ ithe witũ, kĩgongona kĩa Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie rĩ, ona twĩna mĩaka 70, 80, 90 rĩ, ona twĩna mĩaka 10 rĩ, kĩngĩkirĩrĩria gũtũrathima atĩa kĩngĩtũgarũrĩra marĩtwa? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hinya no tugi wa Ngai witũ na ũtorania wa Ngai witũ rekei wonekane igũrũ rĩa marĩtwa marĩa tũgũcenjerio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ngenire mũno ndĩna andũ aingĩ mũno makĩnjĩra niĩ ndatuĩtwo nickname ya my auntie, my cũcũ, my guka, na ndarora ndona rĩtwa rĩu nĩrĩo rĩnjokagia na thutha, tondũ tũmĩtugo tũrĩa baba arĩ natuo no tuo guka arĩ natuo, no tuo tũnginyĩrĩte. Rĩu nĩ ihinda rĩa andũ gũtua matua, ũhonokio mwerũ, marĩtwa merũ na gũtwarana na Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria rĩu ũhoro nĩ ndĩrawaria na njĩra hũthũ, ndinaritũhia mũno maũndũ. Ndĩrerirwo ngerie kũhũthahũthia message icio nĩ nyingĩ mũno bishop nĩ tũrathikĩrĩria tũkaigua no tũtũrona ta tũ kũrĩ ũrandarĩirie wega mũno anja ndĩrona ta ndĩ thĩ ĩngĩ sijui hiyo ni nini unasema nasikia na ninaelewa lakini ngona ta ndĩ thĩ ĩngĩ nĩ kũigua nĩ ndohorwo tondũ nĩ ndĩramenya thiri nĩ kũigua nĩ ndohoka tondũ nĩ ndataũkwo nĩ ndanarigwo rĩtwa rĩrĩ rĩakwa nĩ kĩrĩnjũragia he mũtumia ũmwe ũrathekirie mũno akĩnjĩra rĩtwa rĩake rĩigaga biacara rĩothe makarĩa ciothe igathira atĩ mangĩiga biacara cia marigũ mage kũgũrwo mamarĩagĩra thoko ai ũndũ ũcio nĩ ũrangenirie mũno na nĩ andũ arĩa me ngoro njari anja ta rĩu ngũkwĩra ũhoro wa ma ndĩrarindaga makorobia maga kũgũrwo tũramarĩaga nuthu haha na ciana ciakwa na nĩ makũnia nĩ ta kĩrumi makorobia ta ngũnia ĩmwe kana igĩrĩ tũkarĩa marĩa mangĩ tũkahe na ngũgũrĩte ma kwendia noguo nĩguo rĩtwa ritũ rĩhana. Bwana asifiwe sana. Rĩtwa ritũ rĩhana ũguo na nĩ tũrathimĩirwo ũhoro wa kwendia matunda no tũmarĩaga ona ndĩrarigwo atĩrĩrĩ kana hihi nĩ amwe arĩa tuonaga njĩra-inĩ rĩngĩ tũgĩthiĩ ũguo na Reverend Lecho ũgakoraga mũndũ arendia mababaĩ no aicũhĩtie mana ũkarigwo atĩrĩrĩ ekwendia kĩ. Bwana asifiwe sana. Ndĩreciria hihi nĩ acio. Ngai witũ nĩ atũteithie. Aranjĩrire baida nĩ ũkoraga nĩ arĩa yothe na nda na makona ũndũ ũcio ti ũndũ wa kawaida mathĩrĩirio roho wa kũrĩa kũnũha. Nĩ kũrĩ kũrĩa kũnũha tondũ rĩrĩa mũndũ akĩrĩire mababaĩ ta mana rĩ githĩ kũu ti kũrĩa kũnũha. Ti sister yake nĩ sister yake cousin yake erĩgĩte kũmũhũrĩra thimũ akama rĩu niĩ ndĩte ndĩte makorobia twerobu makorobia twerobu rĩ na rĩmwe nĩ 50 mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩ ciringi 500 wakĩrĩa na itunda rĩu nĩ ũgũtigia kĩndũ. Gũtirĩ ũndũ ũngenetie programu-inĩ ĩno ta ũcio wa andũ atĩ rĩtwa rĩao maigaga matunda othe no marĩaga baida na nda ti ũndũ wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrona baida nĩ ĩno no ũramĩrĩa yothe ona no Ngai twacokia cia wĩra ũndũ ũcio ũrathekirie nĩ ũmũthĩ ĩĩ nĩ ũmũthĩ ũthekirie ndoma mbaru na niĩ nĩ ndĩthekagĩra ndĩhorereire nĩ maũndũ marĩa ndĩraigua thimũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ti ũndũ wa kawaida gũtingĩtuĩka andũ ana maragerera njĩra-inĩ o ĩmwe kana andũ atatũ na anjĩra ũrĩa matuĩtwo ndetagwo iruga ndetagwo iruga nĩ kũrĩa irio ciene mũtumia ũcio tĩ ndahũnaga nĩ gũcoka tondũ nĩ yagĩthondekwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ atumia itũũra-inĩ matetagwo iruga nĩ kũrĩa na angĩ rĩ nĩ gũthiĩ na ciana ciao na athuri ao. Iruga rĩtiuma rĩaku we ũgwĩtĩtwo ũgathambia indo ũkera mũthuri waku nĩ tũthiĩ mũtumia twana twaku nĩ tũthiĩ ũgathiĩ na twana twaku tuothe ũgatũiga ambai mũrĩe ciana ciakwa ndingĩhota kũruta wĩra mũtarĩte na ti gwaku. Rĩu ekũnjĩra mũtumia ũcio ndetagwo atĩ arĩ atumia arĩa arĩi na nĩ kũrĩa kũrĩa kũngĩ kũiria ngoro. Rĩu nao rĩ magĩtigĩirwo biacara ĩ marĩa baida. Bwana asifiwe sana. Nĩwona hena roho ũrũgamĩte na nĩ kaũndũ kanini mũno na nĩ kaũndũ ũngĩira no ũhũthie ona nĩ kaũndũ ũngĩnyarara ona no ũrigwo ĩrĩu nĩ atĩa maroiga aya. Bwana asifiwe sana. No ti kawaida mũndũ aige matunda haha macungwa ma 5,000 endie Baida nĩ ngiri, arĩe 1000. Atĩ onire arĩe macungwa maingĩ we ndegũtinda agĩthiĩ ranji. Mũndũ ũcio nginya ona githĩ to wone haha tena thĩna. No rĩtwa rĩrĩa metĩtwo, mũtumia ũcio manjĩrire ndetagwo iruga. Kana tondũ arĩ mũruti wĩra mũno etwo iruga, nĩ akoragwo atarĩirwo nĩ atumia nyama ciake nĩgetha arute wĩra nyama kiro 1.5 cabaci, na nĩ ekũrĩa anine. Nyonaga tarĩ arĩa marĩa magaikara ũũ nginya mahihagie na kanua. Rĩu nĩwona thĩna ũrĩa ũkire gũtigĩra rĩtwa rĩake. Bwana asifiwe sana. Rĩu marĩaga baida ya Ui, Ngai wa Isiraeli, marĩaga baida ya macungwa. Ĩtanjĩra rĩu andũ ta acio mangĩkĩiga mbucĩrĩ George Kĩarie, tuge nĩ maiga mbucĩrĩ, hĩ, nyama matingĩkĩrĩa ithire. Nĩ thĩna na ũngĩaga gũtaũkwo no ũgũikie irima na ũgũthĩnie. Ũguo nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania na rĩtwa rĩrĩ rĩa ũrĩiũ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Gwĩkenera nĩ kwega tondũ Agnes Kimani gũtheka nĩ kwega, nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩanjĩrire kwao andũ nĩ maiganagĩra na magana maya. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũndũ ũcio ndarenda gwĩciria beyond 200, makĩria ma 200, ndarenda gwĩciria makĩria ma 500. Na we nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩciria makĩria ma millions and millions iria wĩ nacio, wĩcirie rĩu ũhoro wa billion. Bwana asifiwe sana. Wĩcirie ũhoro wa maũndũ manene tũkĩre level-inĩ ĩno, ariũ na arĩ ithe witũ. Tuohorwo cioho-inĩ iria tuohetwo. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo mũndũ ũgwĩtwo Baranaba aretwo Zeu nĩ kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano nĩgetha anyitithanio nakĩo. Mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ aretwo Herime nĩ mũthĩnjĩri Ngai nĩgetha anyitithanio na kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano. Ũguo rĩtwa nĩ rĩrĩ na hinya. Tiga Paũlũ memenyire na magĩtaũkwo, magĩtembũranga nguo ciao cia igũrũ makiuga ca, athuri aya mũgwĩka maũndũ matarĩ kĩene, mũgwĩka maũndũ ma thoni nĩkĩ? Ndegwa nĩ ciakĩ? Mahũa ma plastiki nĩ makĩ? Nĩũĩ mahũa macio marũgamaga ithenya-inĩ rĩa kĩ? Mahumbwo. Mahũa marĩa mekagwo mũndũ, mekagĩrwo mũndũ a graduate. Nĩ kũrĩ rĩkagĩrwo mũtwe, kũrĩ rĩkagĩrwo haha, no rĩrĩ rĩaya kũringana na Isiraeli mangĩekĩrirwo rĩa mũtwe tarĩ thũmbĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Rĩrĩa monire nĩ maregana nĩ matembũranga nguo makĩmorota, makĩmera nĩ tũkũmũhe ũhoro wa Ngai ũrĩa we, nĩ tũkũmũhe ũhoro wa Ngai ũyũ mwene thĩ, Ngai ũyũ mwene ũhoti, Ngai mwene maria marĩa manene, Ngai mwene huho ciothe, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tiganai na ngai ici cia gũthĩnja ndegwa, tiganai na ngai ici mũrakũngũĩra. Na kwanja kĩgongona gĩkĩ kĩarĩ handũ horu tondũ kĩarĩ rĩingĩrĩro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo ngai cia mĩhianano nĩ iramenya tũgũtua mũndũ ũyũ gĩgwitũ, tũgwĩta mũndũ ũyũ gĩgwitũ nĩgetha tũhote kũdeal nake wega, ithuĩ na ithuĩ Ngai witũ ũrĩa twendete, mwene maria maya, mwene maria marĩa manene, mwene irĩma iria nene, angĩtũhe rĩtwa rĩake rĩ, angĩkirĩrĩria atĩa gũtũrathima? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a ithe witũ. Magĩtua Baranaba Zeu. Na Zeu no igue ĩraringithanio na mũthĩnjĩri Ngai ũyũ mũnene wa kĩgongona kĩu kĩa ngai cia Baali. Ũguo korwo nĩ mahotire kũgarũra Baranaba na rĩtwa rĩrĩ Zeu, Baranaba ndangĩoimire thĩinĩ wao. Nake Paulo agĩtuo Herime tondũ wa kũgamba. Kũgamba ti gũkiuga nĩ gũkĩhunjia na kwanĩrĩra, tondũ nĩwe mũgambi. Tondũ makĩaria nĩwe warĩ mũgambi. Makĩaria rĩ, Baranaba na mũndũ ũgwĩtwo Paulo rĩ, Paulo nĩwe waragia mũno. Nĩwe ũragũthũkĩra wonje ũgathira. Nĩwe ũrera kĩonje ũkĩra wĩtire, kĩonje gĩkaguthũka, gĩgokĩra gĩgetira. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩwe coro. Ũguo nĩwe ũngĩatuirwo mwanĩrĩri na mũhunjia na mũmemerekia wa kĩgongona gĩkĩ kĩa ngai cia Baali. Ahunjia aingĩ nĩ mahumbĩtwo magongona maya. Maranĩrĩra me thĩinĩ wa igongona cia ngai cia Baali. Marathĩnjĩra ngai cia Baali makĩraga kĩrĩndĩ nĩ ngai wa igũrũ marathĩnjĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwarahũka na tũgoce, twambararie, twĩtĩkie, tũinĩre Ngai ũrĩa we. Paulo akĩmarũthĩrĩria akĩmera inyuĩ athuri aya, inyuĩ athuri aya, mũgwĩka maũndũ maya nĩkĩ? Mũgwĩka maũndũ morimũ nĩkĩ? Ithuĩ na ithuĩ tũkĩrĩ andũ ta inyuĩ, mũrona ũndũ ũrĩkũ superior twĩ naguo? Tigai gũtũtua ngai cioima igũrũ cioka thĩ. Na marĩtwa maya mahetwo mathurĩirwo ngwĩciria Seu na Herime nĩ marĩtwa marĩa marĩ igũrũ mũno mahinda-inĩ macio, nĩgetha rĩtwa rĩao rĩtigagĩthiĩ thĩ. Nĩ ihinda rĩaku wĩmenye na wĩtaũkwo, ũthiĩ maru-inĩ wĩre Ngai nĩ ngwenda ũnjenjerie mũtũrĩre, nĩ ngwenda ũnjenjerie rĩtwa rĩrĩ, nĩ ngwenda ũndirikane Ngai. Rĩtwa rĩu rĩcenjio rĩa tata wanyu, rĩa cũcũ wanyu, rĩa guka wanyu, no tũrarĩcenjia twĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ na atũrathime. Ariũ na arĩ ithe witũ, arahũkai. Lebu ĩrĩa tũkinyĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, okorwo ndũrĩ ũrataũkwo gĩtũmi gĩa thomithanie maũndũ maya, nĩ tondũ nĩ lebu ĩ igũrũ mũno, na harĩa harathiĩ hatigarĩte, harathiĩ hatigarĩte hani hani hani, nĩgetha umanĩrie wega ngoro na Ngai. Wehũgũra ũguo nĩ Ngai, warora mbere ũguo nĩ Ngai, warora mwena ũyũ ũngĩ nĩ Ngai, warora na thutha nĩ Ngai. To nginya rĩtwa nĩ ũcenjeirio. Ngai akwehererie marakara, Ngai akwehererie gĩko gĩothe kĩa ngai ici cia Seu na Herime, Ngai agũtigithũkanie na magongona mothe ma ũndũire, Ngai akwamũranie na ũru wothe wa thĩ ĩno na mathĩna mothe ma thĩ ĩno, ũtwarane hamwe na Ngai. Ũkontrolagwo meciria maku nĩ Ngai, ngoro yaku yathĩkagĩre Ngai, mwĩrĩ waku ũgocithagie Ngai, mĩkĩre yaku ya maũndũ yothe yambararithagie Ngai, tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩtwa rĩrĩ Zeu na Herime nĩ marĩtwa mangĩaingĩririo thamaki-inĩ wa nduma, me thĩinĩ wa ũthamaki wa nduma, no metagwo Paulo nĩgetha nao Paulo na Baranaba maingĩrio ũthamaki-inĩ wa nduma. No magĩtaũkwo, makĩmenya na makĩrega, na magĩkania athuri acio. Makĩmoria, athuri aya mũgwĩka maũndũ maya nĩkĩ? Maũndũ maya mũkũmeka ũguo nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ithuĩ na ithuĩ tũkĩrĩ o andũ na tũhanaine na inyuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ Ngai. Ĩtĩkĩra ndũkaiywo maiyo nĩ Caitani, ndũkaiywo maiyo nĩ Zeu na Herime. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, no ndũgetĩkĩre kũiywo maiyo nĩ Zeu na Herime. Agũikie gĩterenge-inĩ gĩake ũmũtungatagĩre ũtekũmenya, ũtungatagĩre ngai cia Baali ũtekũmenya. Noguo nĩguo ahunjia aingĩ mohetwo. Ahunjia aingĩ me ngai-inĩ cia Zeu na Herime. Wĩra nĩ kũrĩa na kũnyua na gũthatĩrĩria wĩra wa Ngai magĩtuaga nĩguo mararuta. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Rekei tũhoe. Ndakwambararia we mũrĩithi mwega, we watoranĩirie Baranaba na Paulo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ona ithuĩ tũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe marĩtwa-inĩ marĩa twĩ thĩinĩ wamo. Tũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, ũhoi-inĩ wothe wa mĩhianano ũrĩa ũratũtega na mĩena yothe na yumaga rũhuho. Tũtinyitĩka mĩgwate ithuĩ nĩ tondũ wa ũhonokio waku Jesu Kristo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ũgĩtũgarũrĩra mũtũrĩre, ũgĩtũcenjeria marĩtwa, nĩ twĩrirĩirie gũtwarana nawe. Tũhe marĩtwa me hitho-inĩ, marĩtwa ndaimono itegũtaũkwo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ndahoera thimũ ici Mwathani nĩ tondũ wa sadaka ĩrĩa ĩkũrutwo na iria na ĩrĩa yanarutwo na ĩrĩa ĩkũrutwo. Aya marutaga na wendo na gĩkeno. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũhotithia kũrĩha bills ciothe, nĩ ũkũhotithia kũrĩha bills cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie kũrĩ moko mothe megũtambũrũka. Arĩa mekũhũthĩra paybill number, arĩa mekũhũthĩra namba cia thimũ, na arĩa mekũhũthĩra account number ya kanitha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twehitha moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na ũhoti. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Amen, Amen, Amen. Ũtangĩigua kĩeha na ũtangĩrĩra mũno nĩ kuona Jesũ agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ akorwo nĩ athĩnirie akorwo nĩ akuire endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Mũgũnda wa Gethisemane anyitwo nĩ kĩeha o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga nĩangĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ndũiyũkie ngeithi Mwathani nĩguo oiga Judasi o rĩmwe akĩmũmumunya akĩra athigari ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pontio Pilatu nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩ ũkanyona. Petero aria nĩ mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake akana Jesũ gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩgamba akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Caitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.